na 188 old. Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe na mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga Oigwa madhani nawe ũkamaikia nĩũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria ciira wothe nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga Ukanegoshe na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ yake wakinya igũrũ mũthĩo nĩ kũngania no theri wayo gatuĩka nduma nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ nayo ngaheo nũthĩa ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩrie nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga Nacio ciugo cia gũtũtongoria ciukuma Korintho wa kerĩ 4 mũhari wa 5 nekuga ũũ nĩ gũkorwo ti ũhoro witũ ithuĩ ene tũhunjagia no nĩ ũhoro wa Kristo Jesu atĩ nĩwe mwathani na atĩ ithuĩ tũrĩ ngombo cia ketũcokere nĩ gũkorwo ti ũhoro witũ ithuĩ ene tũhunjagia no nĩ ũhoro wa Kristo Jesu atĩ nĩwe mwathani na atĩ ithuĩ tũrĩ ngombo cianyu nĩ ũndũ wa Jesu. Mwathani arathime ciugo ciake. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twanyiha nyarĩinĩ ciaku mathaa maya ma rũcinĩ Ngai twaungana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba nĩgetha tũke tũmathe rĩtwa rĩaku Jehova tũke tũgathe rĩtwa rĩaku tũrĩambararie Jehova warie na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ Baba nĩ twahoya roho waku mũtheru Jehova ũngĩtũikũrũkĩra mwathani warie na ithuĩ Jehova arĩa marĩ Ngai mwathani tũtuĩka kuoyo thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani arĩa marĩ arwaru maume gũkũ makiuga nĩ makuonete Jehova nĩ twakũhoya Baba ũndũ wothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba ũtuĩke manukato mega marĩoka na kũrĩwe Jehova Ngai na ithuĩ tume gũkũ tũrathimĩtwo Baba kĩambanĩrĩrie na ithuĩ Jehova ũndũ wothe tũgwĩka nginya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twahoya na twacokia ngatho worship Bwana asifiwe kahinda ga kwĩitũrũra mbere ya Ngai ambararie Ngai waku na nĩ ũyũ ũrĩa agwĩkĩire nĩ maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire mahinda-inĩ maya wiki ĩyo ndũkamũconokere enda gũturia maru no ũturie ũmwambararie na njĩra ĩrĩa Ngai agũkũhotithia nayo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe
Comfort us, oh God. We worship you and we surrender all into the oh God. Oh, nite na gwako tikara genawe ni edekue remote wakwa Oh
rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwambararia na twagũtĩa kĩgongona kĩa ũthingu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũnyihĩte mbere-inĩ ciaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twakwambararia nĩ kũmenya we wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe ũtwendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani nĩ twakwambararia nĩ gũkorwo Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩhanania nawe. Igũrũ mũno na gũkũ thĩ ona kũrĩa kũriku mũno, we wĩ Ngai mwene hinya wothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twanyitanĩra na athuri arĩa 24 na ciũmbe inya Mwathani, arĩa mainamagĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku makauga gũthera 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 nĩwe Ngai. Ona ithuĩ ngoro-inĩ citũ nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ mũtheru tawe, gũtirĩ ũngĩ wĩ hinya tawe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia ngoro-inĩ citũ Mwathani, ona mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani tuĩka wa kwambarara Ngai. Kĩgongona kĩa ũthingu twarũgama mbere-inĩ ciaku tũkiuga nĩ thank you nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa we ũtwĩkĩire Ngai, ona gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani tũroya ũndũ ũcio na ngatho kuma ngoro-inĩ citũ Baba. Nyaingĩ Mwathani mararĩ na matanya maingĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ no matinawona Ngai. Ti hinya witũ kana ũhoti witũ Ngai, no kuoete guoko gwaku na tha ciaku Ngai nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho citũ Baba. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũtũheire thabarĩ njega gũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Ngai. Watũũka na magũrũ na twoka na ngari kana mĩtoka Mwathani, ona motorbike Mwathani atũhe thabarĩ njega Ngai. Tũtiroya ũndũ ũcio ũrĩa wa kawaida Ngai. We are giving all the glory and thanks to you Father. Nĩ twĩhoete guoko gwaku gũkinya tũrĩ agima Mwathani, ona gũtũtwara Mwathani mĩeri ĩyo tũtwarĩte na rĩu twĩ wa gatano Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Nĩ aingĩ mambĩrĩirie no matikinyĩte haha Mwathani, we nĩ ũtũhotanĩire Baba Ngai witũ. Oya ngumo na ũgoci nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mweri wa gatano Mwathani rĩ twawona nĩ gũkorwo nĩ wendi waku Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũtũmenyereire Mwathani, nĩ ũtũhonĩtie ngoro citũ ona mĩĩrĩ itũ Ngai, nĩ ũtũgitĩrĩte kumana na mogwati maingĩ Ngai, kumana na mĩiyũro ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya maaĩ Mwathani, ona ikuũ ikoretwo bara-inĩ Mwathani. Kũu guothe nĩ tũgereire no ũgatũthara na ũgatũhonokia Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona gũtũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, that we have the freedom of worship. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba rĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku Mwathani. Ũtwĩrĩte Mwathani atĩ ona mehia maitũ mangĩgakorwo me matune rĩ, o ta gakarũkũ tũke tũcire nawe Ngai, atĩ nĩ ũgatũtuĩka wa gũtũthambia Mwathani tũtuĩke o ta ira. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani rĩ nĩ tũkwĩhĩtie, nĩ twenyihia magũrũ-inĩ maku Ngai. Thĩinĩ wa mũtharaba harĩa ũracurĩtio Ngai rĩ haraitĩka thakame Mwathani nĩyo tũrarĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mehia marĩa twĩkĩte Mwathani mangĩgiria we ũikũrũke tũcemanie na ithuĩ rĩ nĩ tũramaumbũra mothe Ngai. Mehia matongoria a bũrũri witũ, mehia ma ciana citũ, mehia ma athuri na atumia na anake na airĩtu Ngai, twakumbũrĩra marĩa mothe ũĩ na ithuĩ tũtamoĩ Ngai, marĩa twĩkĩte tũkĩmenya na marĩa twĩkĩte tũtekũmenya Ngai. Magũrũ-inĩ maku Baba nĩho tũrarĩrĩra Baba atĩ ũngĩtuĩka wa gũtũthambia rĩngĩ nĩgetha tigongona rĩrĩ tũgũkũrutĩra Ngai rĩ rĩngĩtuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka Mwathani. Kĩrĩa gĩothe gĩngĩkorwo kĩ ũhitho-inĩ Mwathani rĩ kĩngĩgiria ũcemanie na ithuĩ rĩ twahoya Baba ũrekeri Ngai witũ, twahoya gũthambio nĩwe Mwathani, twahoya Roho waku angĩtuĩka wa gũcera Ngai, na nĩgetha Mwathani tũngĩka kũringana na wendi waku Ngai. Mehia matongoria bũrũri ona ma kanitha Mwathani rĩ
nĩ twamaumbũra na twamahera Mwathani, tuĩka wa kũmohera Ngai, nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũngĩthiĩ na mbere Mwathani rĩ, matũtongorie Baba kũringana na wendi waku Ngai, mabataro maitũ twamahe kũrĩ we Ngai. Mwathani nĩ tũcangacangĩte Mwathani, o ta ng'ondu iria ciagĩte mũrĩithi Ngai, kũu nja tũtũire kwĩna ũragani mũingĩ Mwathani, kũu nja tũtwarĩte Mwathani kwĩna ndwari nyingĩ, ona arĩa mararĩ thĩinĩ wa itũũra Mwathani no makuire nĩ ng'aragu, no arĩa mambatire thĩinĩ wa kĩrĩma gĩaku rĩ, Baba nĩ wamahonokirie Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twambata thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ Ngai, tũgĩgũthaitha ũtuĩke wa gũtũgitĩra Ngai, atĩ Mwathani tũtikũninwo rĩngĩ nĩ ng'aragu, tũtikũninwo rĩngĩ nĩ ndwari, tũtikũninwo rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa maratũkora maritũ Mwathani. Mwathani thĩinĩ wa kĩrĩma gĩaku rĩ, noho harĩ na ũhitho ũrĩa wagĩrĩire Ngai, twahoya Baba ũtũhithe hau Baba thĩ ĩtangĩtũkinyĩra Ngai, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Twambararia mĩciĩ itũ kũrĩ we Ngai, tũhithĩre ciana citũ Mwathani, tũhithĩre ayuthi aitũ Mwathani, hau ithagu-inĩ rĩaku harĩa ũũru ũtangĩmakora Mwathani. Baba nĩ twĩhokete magatũgarũrũkĩra ciana citũ Baba, igatuĩka cia kwanangwo Mwathani. Nĩ twagũkaĩra atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Mathĩra, atĩ gũtirĩ mwana ũngĩ ũkwaga Mwathani, nĩ ũgũtũmenyerera Ngai witũ Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ũgũkua nĩ njohi Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo tũragũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, kũrĩa tũkwĩhĩtie Mwathani ũgatweherithia na njĩra yorĩ Baba, nĩ twenyihia, nĩ twakũhoya twahera mothe Mwathani. God, have another chance for us, dear Lord. Ũtwĩrĩte wĩ Ngai wa itanya rĩa ihinda rĩngĩ Mwathani. Mwathani, tũhe kanya kangĩ. Ngoro citũ nĩ ikuĩte maũndũ maritũ Mwathani, kũu tũracangacangĩte tũrokire twĩna mĩrigo mĩritũ. Ũtwĩrĩte atĩrĩrĩ, arĩa mena mĩrigo mĩritũ magũke kũrĩ we Ngai, na nĩ ũkũmahoera, nĩ ũkũmahurũkia Mwathani. Rora ironda iria tũkĩte nacio kuma kũu tũracangacangĩte, twoka kũrĩ we ũtũhonie Mwathani. Nĩ tũhotete ta mũndũ ũrĩa warigĩtwo Mwathani, o ta mwana wa ndigwa Mwathani, ũrĩa watuire gũthiĩ gũikara na ngũrwe Ngai. Nĩ twĩrirĩte Mwathani ndũgatũherithie rĩngĩ ũi Mwathani. Tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha Jehova Mwathani. Ta kanitha waku twahoya kũrekerwo Mwathani, ũrĩa Mwathani ũtwĩtĩte tũtuĩke ũtherire, kũmwe nĩ ũtũkorete tũtuĩkĩte nduma Mwathani. Oi Mwathani, tũiguĩre tha, ndũgatũherithie hangĩ Mwathani, nĩ tũherete kũigana Ngai witũ. Oh dear Lord, have mercy upon us, dear Lord. Nĩ tũhereire werũ-inĩ ũyũ Mwathani, tũhonokie Ngai. Nĩ twĩrirĩte gũcoka kũrĩa twarĩaga marenge Ngai, tũiguĩre tha nĩ kũrigwo gwitũ Ngai witũ. Mwathani, tũkũrũgama haha ta Musa tuge atĩrĩrĩ, akorwo ndũgũthiĩ na ithuĩ Mwathani tũtiriuma haha. Twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani thĩinĩ wa mweri ũyũ wa gatano it is the month of grace. Mwathani, twahoya gũthirĩra thĩinĩ wa ũtugi waku Mwathani, rĩrĩa wetire kĩrĩndĩ kĩigue kiugo gĩaku woire mĩgate ĩtano Ngai ũkĩmahonia. Twatangatha mweri wa gatano nĩ tũkũgĩa na ũhonio Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ na roho citũ Mwathani, na bamĩrĩ-inĩ citũ. Rĩrĩa Daudi eciririe kũrũa na Goliath ethire tũhiga tũtano ũkĩmũhe grace ya kũhotana mbara-inĩ. Ona ithuĩ noguo twarũgama tuoya tũhiga tũtano Mwathani, mbara iria cigũkorwo mweri wa gatano twatangatha kũhotana nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai. Mwathani, mweri wa gatano nĩkuo tũkũgĩa na gũtherema Ngai,
ati mundu uria waheire taranda 5 ni onjorithie na akigĩa ingĩ 5 thĩinĩ wa biacara citũ rĩ. Mweri wa gatano nĩ ũgũtũhe grace ya gũcirivive rĩngĩ Ngai, ati thĩinĩ wa mweri wa gatano rĩ tukiuga tũrĩkie rĩ nĩ tũkarũgama na tuge nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene Ngai. We shall stand and say you have been our Ebenezer, dear Lord. Tukarũgama tuge atĩrĩrĩ Ngai, tiga nĩ guoko gwaku rĩ tũtingĩrĩ hau tũrĩ Mwathani. Mũheani wa kiugo twamũneana moko-inĩ maku Ngai. Rĩrĩa kũrũgama kwaria kiugo gĩaku rĩ, mũhe hinya waku, mũhe Mwathani gũtaũkwo nĩ kiugo, mũhe ũcamba ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, atĩ nĩ ũkũrũgama nake Ngai. Na ithuĩ Mwathani tũkũigua rĩ tũtigakorwo na ũndũ wa kawaida Ngai, tũcenjerie mĩtũrĩre Ngai, mĩtũrĩre itũ Mwathani reke ĩgarũrũke Ngai thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa service ĩno tweneana kũrĩ we, twetiga moko-inĩ maku Ngai. Roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria na gũtũtawara thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa mothe tũngĩtanya Ngai, tuĩka wa gũtwĩkĩra na gũtũhingĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ningĩ twetĩkia. Ithe witũ wa ũrĩ igũrũ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, twoere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhairia, na ndũgatware magerio-inĩ, tũhonokie tũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku na hinya na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Nĩ wega ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua groups cikĩgoca Ngai na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ church choir. Sorry mũno, nĩ mahoya ma youth tũgĩtongorio nĩ Elder Mrs. Agnes Dohiũ. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie ciana andare motu mumu kĩhingo-ka maitho nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa etĩkirie mogwati-inĩ maingĩ mũno onamo magerio na ũtugi ũcio wiki nĩ ũkakinya gwaku. Mũrĩega ciana mũkĩrire wega na Mwathani mwaharĩrio wega. Thank you for coming. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩngũria ũmwe wanyu oke nĩgetha atũtongorie kumbũra wĩtĩkio. Boy child. Girl child. Kumbũra wĩtĩkio na Gĩkũyũ. Nani atatuongoza? Kuja. Oka. Twĩrĩra wĩtagwo then ũtũtongorie. Praise God. Praise God again. My name is Blessing Wanjiru and I'm from Ebenezer District. And I'm going to be leading you the Apostles' Creed in Kikuyu. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe,
mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ maitũ tũgwo Mariamu, wagĩre nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinya itwendea Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na arĩa aikare mũkono-inĩ wa Ngai, Ithe mwenye hinya wothe, nĩ akauma kũu, gũkũacirithia arĩa muoyo na arĩa makuĩte, na nginya njĩkĩtie Roho Mũtheru, na kanitha mũtheru mũgathũrĩkwo, na igũrũka na andũ atheru, na gũkũra, na kũriũka kwa mwĩrĩ, na kũmuoyo ũtagathira. Amen. Pigiwe makofi na apewe zawadi tukimaliza kuomba. Aya ciana tunyite moko ũguo na tuhinge maitho getha tuhoe. Aciari nao nĩ ngũmoria moe guoko kwa ũrĩo maigĩre ciana ici nĩgetha Ngai atuĩke wa gũcirathima na gũcigitĩra. Nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho mathaa maya nĩ tondũ nĩwe ũtũheire kamweke ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũkũgoce tũkũinĩre ona tũigue kiugo gĩaku Jehova Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩheo kĩa goro gĩkĩ kĩrĩ mbere itũ Mwathani gĩa ciana. Nĩ tondũ ciana nĩwe ũheanaga nĩgetha tũkũrerere na tũtungate nĩ tondũ waku Ngai, nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ wĩgocithagie wĩ thĩinĩ wacio. Nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa ciana ici, o ũmwe wao nyitĩtwo nĩ aciari, ona arĩa maretwara na magũrũ Mwathani, ona arĩa Ngai Ithe witũ marakũra thĩinĩ wa nda cia aciari ao Mwathani. Twamakomĩti harĩ we othe nĩ tondũ nĩ ciana ciaku. Twauga Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩwe ũtwĩkĩte o Mwathani. Twagũtĩa na twauga we mwega Ngai, na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twahoya igũrũ wa ciana ici Mwathani atĩ ũciteithie ithiĩ na mbere na gũkũra, ikũmenyete na ikwendete, ona igĩthomithagio maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ingĩgakũra igatuĩka cia kuoya mawĩra marĩa mararutwo nĩ andũ agima ihinda rĩrĩ Jehova Ngai. Ciana ici Mwathani nĩ twacikomĩti moko-inĩ maku, tũkĩhoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmagitagĩra makiumagara kuma mĩciĩ yao, ona magĩcoka Ngai ũtuĩkage wa kũmagitĩra ona kũmonekanĩra. Arĩa marathiĩ cukuru Mwathani twakũhoya Ngai Ithe witũ ũtuĩke wa kũmahe ũgĩ, magĩcemania na arutani thĩinĩ wa macukuru Jehova Ngai, ũtuĩkage wa kũmonekanagĩra na ũtuĩkage wa kũmahe ũgĩ ũraumanĩte na kũrĩ we Ngai. Twahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ona nĩ tondũ wa ciana ingĩ ciũrĩire na kũu nja itarĩ cia kũmenya ona itarĩ cia menya wega waku Ngai. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ twauga makinyĩrie wega na ũtugi waku, na nĩgetha Ngai Ithe witũ mangĩgatuĩka agũka thĩinĩ wa nyũmba yaku no tũgacokia ngatho. Kũrĩ ciana ingĩ Mwathani ikoretwo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ itekũmenya kũrĩa irĩ ona itarĩ na ũgĩ wa kĩ kana kĩ. Kũrĩ ingĩ Mwathani itarĩ na indo cia kũhũthĩra. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tuĩkaga wa kũmahe nĩ tondũ we mũheani wa indo ciothe. Twarigicĩria ciana ciothe na thakame ya Jesu Kristo oyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Twatangatha na twaumbũra Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ atĩ ciana ici itigatuĩka cia kũabductwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Itigatuĩka cia kũnyua drugs na substance abuse thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa marutaga mawĩra macio ma kũabduct ciana ona kũmahe indo iria itagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩ twamatomithia na twamakũmithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twauga Ngai Ithe witũ aya nĩ ũgũtũũra magitĩrĩte, nĩ ũgũtũũra mamenyereire na nĩ ũgũtũũra mekĩte wega Ngai iumagarĩro-inĩ ona ihũndũkĩro rĩao. Rĩu makiumagara gũthiĩ church school Mwathani twahoya tu ũmatungatĩre no meke wega. Twahoya nĩ ũndũ wa arutani arĩa mararuta wĩra wa ciana thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tuĩkaga wa kũmahe ũgĩ o ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na nĩgetha ũgĩ ũcio makahota kũũkinyĩria ciana ici, na nĩgetha ciana ici nacio igatuĩka cia kũnyita ũgĩ ũcio Mwathani. Maũndũ mothe twamakomĩti moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenya Ngai nĩ ũkũmatungatĩra na njĩra ya mwanya. Twakomĩti ona arĩa megũka kwarĩria ciana Jehova Ngai,
atĩ Ngai ithe witũ mamahe o kĩrĩa kĩagĩrĩire, nakĩo kĩrĩa mekũheo Mwathani gĩtũũre kĩrurumũkaga thĩinĩ wa ngoro ciao, na gĩtũũre Ngai ithe witũ kĩrĩ ũteithio mũnene thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen, amen. Ciana tũthiĩ cia school. Tũgũcoka tũtongorio kũhoerwo youth no tũmorie moke haha nĩgetha mahoerwo nĩ Elder Mrs. Ndohiũ. Jesũ nĩkenaga nĩ wendo ũcio waku, ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ kĩrĩ, gĩathũmbĩria ũnjigĩire nĩrĩenda mbugaga nayo, mĩkuru ya rika na irembo cianeneha, nacio ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanogĩrĩrwo, njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona gũgĩtuma. Wanayuthi, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. You have chosen the right thing gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩ ngũmũririkania harĩ Timothi wa mbere 4 mũhari wa 12. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, don't let anyone look down on your youth. Instead, be an example to the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Ndĩrenda kũmwarĩria na lugha ĩrĩa mũranyita wega. Kuna speech. As we intermingle na society, let us watch our speech as the youthful people. Let us also take care of our conduct. Let us love everyone. Let us check on our faith. And let us choose to live in purity. Kanitha reke ituhoe. Baba, nĩ tũkwenda gũgũtĩa mahinda maya Mwathani, nĩ tũkwenda gũkwambararia na kumbũra wĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ Mwathani, na tũraumbũra ũguo Baba twĩ hamwe na ayuthi aya itũ mũthamaki mwega, tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai. Baba mwega na mũtugi, kwahoteka mũthamaki mwega, hihi nĩ maumĩte wega-inĩ waku Mwathani, harĩ kwaria, harĩ gwĩciria, harĩ gwĩka mũthamaki. Thĩinĩ wa mũtharaba-inĩ waku Ngai nĩ ũtũtheragia na tũgetĩkĩrĩka rĩngĩ Mwathani. Nĩ twahoya Baba mwega wĩtĩkĩre Ngai witũ gũtũtheria hamwe na ciana ici citũ mũthamaki mwega. Ngai mwega na mũtugi, twagũcokeria ngatho itarĩ gĩthimi Mwathani nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa ciana, kĩheo gĩkĩ Ngai ithe witũ kĩa ayuthi arĩa ũtũhete mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ nĩ ũmagitĩrĩte kuma nyinyi-inĩ wao Mwathani nginya hau makinyĩte Jehova Ngai, tũrauga wĩ Ebeneza mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai no kũmaririkania rĩngĩ atĩrĩrĩ Baba, atĩ Ngai witũ no macagũre gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩ tondũ kũrĩ na ingĩ Mwathani matanoka marĩ kũndũ ngũrani mũthamaki mwega. Aya Baba nĩ ũmekĩrire mũrigo wa gũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Tũtiroya ũndũ ũcio ta kawaida Baba, ĩndĩ nĩ tũraraha wega waku Mwathani na kuga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Thengio mũthamaki nĩ tondũ twamona ũguo marĩ Mwathani, nĩ tũrona kĩrĩgĩrĩro gĩa kanitha wa rũciũ Mwathani. Ngai witũ nĩ tũrona kĩrĩgĩrĩro kĩa bũrũri mũrũgamu wa rũciũ Jehova Ngai. Thengio mũthamaki ũrogocwo na ũrotĩo Mũrungu mwega Ngai. Nĩ wega Baba, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmatungatĩra mũtũrĩre-inĩ Mwathani. Arĩa Ngai witũ marathoma Baba mwega, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmahe gũtaũkĩrwo Mwathani, ona kũmahe Ngai witũ kũretrieve kĩrĩa mabatiĩ kũretrieve makinya igeranio-inĩ Jehova Ngai.
na nigetha Ngai witũ rĩreka ma succeed thĩinĩ wa mũtũrĩre Jehova nĩ tũgũgũtĩĩa Mwathani na tũkũgocia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ngai mwega na mũtugi no kũrĩ baba mena young families gatagatĩ kao Mwathani. Nĩ tũkumbũra ta kanitha Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova atĩ mĩciĩ yao baba nĩ kũrũgama Mwathani. Mĩciĩ yao Ngai ithe witũ nĩ gũtorania Jehova Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku, thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani. Ngai mwega na mũtugi Mwathani no kũrĩ maretha mawĩra gatagatĩ-inĩ kao Jehova Ngai, na nĩ tondũ nĩ moire ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire baba rĩa gũka gũkũmathia Jehova. Ngai witũ ũroshughulika na mĩtũrĩre yao Mwathani. Ofici yothe marĩringaringa mũrango makĩenda Ngai wĩra Jehova Ngai ũromonekanĩra nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ mũthamaki mwega. Ona arĩa mena biacara Mwathani ciĩmenyerere Jehova Ngai, matikanakinye handũ makue ngoro Jehova Ngai. Nĩ twagũtĩĩa baba na nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega. Thengio Ngai ithe witũ mahinda maya Mwathani twa make declaration ta kanitha Mwathani na twaumbũra atĩrĩrĩ baba, ayuthi aya aitũ nĩ mekũrũgama Mwathani. Ayuthi aya aitũ Ngai matigatahwo nĩ piazi mũthamaki mwega. Ayuthi aya aitũ baba matigũtahwo thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia Mwathani, matigũtahwo thĩinĩ wa njohi mũthamaki mwega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũkũmairirigĩra na rũirigo rwa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Thengio Ngai ithe witũ ikaranagia hamwe nao Mwathani. Etĩkĩra Ngai witũ kũmahe ngũrani megatagatĩ-inĩ karĩa angĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ baba mwega rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu twahoya na gũcokia ngatho. Rĩu nĩ hĩndĩ twakinya ihinda rĩa kũgoca Ngai na tũkwambĩrĩrio nĩ church choir. Na thũmbĩ arĩrĩrio nĩ baba na heano kũringana na ũtungata ũrĩa wothe ũgũtungata ũrĩ gũkũ thĩ, nayo ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai araitĩrĩria gũkũ thĩ no nĩngakena ndae moyo nĩ baba. Ona thũmbĩ yakwa nongamĩkenera, nayo ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai araitĩrĩria gũkũ thĩ no nĩngakena ndae moyo nĩ baba. Ona thũmbĩ yakwa nongamĩkenera. Shadiraka, Meshaki na Abednego magemire thũmbĩ ciao megũkũ thĩ, no Danieli nĩũndũ wa gwĩtĩkia gwake agĩkenya Ngai wake rĩ gũkũ thĩ, nayo ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai araitĩrĩria gũkũ thĩ no nĩngakena ndae moyo nĩ baba. Ona thũmbĩ yakwa nongamĩkenera, nayo ngoro yakwa nĩ ũrĩire marakara marĩa Ngai araitĩrĩria gũkũ thĩ no nĩngakena ndae moyo nĩ baba. Ona thũmbĩ yakwa nongamĩkenera. Kana mi
pamoja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani? Ila wewe Bwana kaa nami. Siishi neno uwapo karibu, nipatalo lote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, mimi peke yangu kaa nami. Peke yangu kaa nami, peke yangu kaa nami. Milka Wahu. Praise God again. My name is Milka Wahu and I'm born again. I thank God for another chance and for the far He has brought me, and I worship Him so much. Reukotariria jugiatia, nindirageria ngaremwo, narikoro shugo shigana, utariria wega waku. Reukotariria jugiatia, nindirageria ngaremwo, narikoro shugo shigana, utariria wega waku. Rora ucio ungi wi hakuhi nawe umurie okirire atia. Ndina mani okirire na ugima wa mwiri. Ndokira ndina ugima wa mwiri, ngigateti kwagirira, ni utugi na thani hinyiririo, ni Jehova niguo ndimugoce. Kwina muthita itakaina rucio, gathiririe wega wa munyumbi, niguo naria matoenye, utugi na tha ciake ni nyingi, utugi na tha ciake ni nyingi. Namenyererwo na nditoro, gutiri wokia no mwenyonaga, no gwake niatirago gatene, niguo njukire nie ndimugoce. Kwina muthita itakaina rucio, gathiririe wega wa munyumbi, niguo
Ngai wakwa nĩwe ũciroaga na gũtirĩ nĩmarĩ hoto ndabaya itareke ndĩmũgoce wĩna mũthĩ taitakaina rũciũ ngathĩrĩrie wega wa mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Mawaina totaka ina rũciũ reke tũmoe makobi mangĩ. Aya, rĩu nĩ ihinda rĩa music ministry. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩrĩmenyekete rĩgĩtũũra Kenya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamaitha Jehova nĩ wega nĩthoiga nĩ wega nĩkũrekana rĩtwa rĩaku rĩtikanage kuo Jehova nĩ wega nĩthoiga nĩ wega nĩkũrekana rĩtwa rĩaku rĩtikanage kuo nĩndĩthiaga bara nĩtũraigĩka nĩngatũma
nĩnjikarage nguhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage nguhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage nguhĩ ona kũiganyithaga andũ makahonoka araru makona ngathĩ ciaku Ngai ũhoti wakwa ona kana kwĩhono na nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikarage nguhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage nguhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage nguhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage nguhĩ Nĩ wega mũno music ministry ihinda rĩrĩ nĩ rĩa evangelism na maarĩkia matũtongoria na mass choir evangelism team.
wega nigetha tugoce Ngai. Aya, twende na shangwe na vigeregere. One ine wendo tari atea Naimizwa tebete kako Wategia ciana cia Ngai Ewa mane naria mwanani Tari atea Naimizwa tebete kako Wategia ciana cia Ngai Ewa mane naria mwanani Utere keri Ngai wakoe
Ni wega muno niguo tutongoria wega uguo evangelism team. Ni thengio tunijo ithuothe guti mundu tanagia kanya ga kugoca Mwathani. Ni wega muno. Ihinda riri tukuhae Elder Mr. Macharia atwanirire maundu. Mwathani agocwo kanitha. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Yesu muriganitie nake rimwe na rimwe ndi mwega na Jesu no amenyereire ngoro yakwa na akahonokia. Itagwo Macharia wa Gicuhi na nikenete ni undu wa tha cia Ngai icio cinginyitie hau. Gwenda kuoya kanya gaka ndimunyite ogeni inyuothe wa kuma kuraihu na wa gukuhi tuigue turi haria hagiriire nigetha tugoce Ngai hamwe na makiria na tuigue message ile ari nayo muthenya wa umuthi. So garukira ucio mwire muriganitio mwire karibu sana. Yes, tutungate na tuitungatirwo. Gatagati gaitu no tukorwo turi na ageni tigaya mari haha mbere ni ngumoria mutikarugame ni ngumwe handu ihinda ritari kuraihu. Akorwo turi na mundu tucereire ria mbere muthenya wa umuthi ngorie na gitio hari ori rugame tukugeithie na tuku appreciate ni gukorwo wi hamwe na ithu. Kama ni wakati wako wa kwanza, asanti nao pale. Thengio nigu tukambe guikara thi utageithitio ni uru. Ni wega ni guthura guka PCA Karatina Church nigetha tutungate hamwe. Ni twendete ageni muigue muri haria hagiriire na mungikorwo muri guku guikara no twende muikaragire o giti kiu uikarire o Sunday no angikorwo mukite gucera mucoke kuria muthomaga twamutuma na ngeithi cia endo wa Mwathani na muri uka ringi ringi. Tuma appreciate magiikara thi. Asante sana. Ona aria ageni itu matugenagira kuhitukira mitandao itu ona ni turamanyita ugeni na njira ya mwanya o haria hothe mari bururi-ini na njira ya bururi. Rekei tuma appreciate onao. Amwe noguo nitukwenda onake kunyita ugeni muhunjia witu wa muthenya wa umuthi etagwo Lois Martin aumite Mathaithi Parish. Congregation etagwo Reverend Meshach. Karibu sana muhunjia witu. Ngai akuhuthire na njira iria yothe angienda ni undu wa ugoci wa ritwa reke. Tumu appreciate akigeithio ni Deacon. Asanti. Group ria tutongorio muthi utoguo program auga ni evangelism. Thengio ni kwirutira kwanyu nigetha tutungate. Tumu appreciate all now. Thank you. Nayo Sunday nwegi Jerusalem District igatongoria service kugo meharirie atongoretio ni Elder District Elder Peterson Gacheru. Thengio. District fellowships cihana tao muthenya wa Wednesday tugakona district ya Shalom magacemania Shalom Grounds thaa 11. District ya Neema macemanie kwa Mr. and Mrs. Ngare James Ngare kuria Nyana Plaza 4th floor thaa 11. Macedonia muthenya wa Wednesday macemanie kanitha-ini thaa 10 na members othe ya Macedonia ni marorio macemanie service ya rika. Baraka District na magathie Mathaithi kwa Nancy wa Njohi o muthenya ucio wa Wednesday thaa 10:30. Thursday Emmanuel District magathie mukuru-ini gwa Samuel Kariuki. Members makorio magacemania haria Samkem nigetha mahote gutwarana hamwe thaa 10. Friday Ebenezer magacemania kwa Mr. and Mrs. Mushiri Mathaithi 4:45 p.m. Utugi magathie kwa Purity wa Ngai aikaraga haria next to Karatina Driving School kwambiriria thaa 10:30. Jerusalem macemanie kanitha-ini thaa 10:30. Jordan magathie kwa Massive Wandia kana wa Michael aikaraga nyumba itao Dimaini building kwambiriria o mathaa macio ma 4:45 p.m. Peniel magacemania kuria Women's Guild Hall 4:45 p.m. Shunem magacemania o kanitha-ini
private office kana ino ĩtagwo number 6 quarter to 5 pm. Tumaini macemania AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11. Bethlehem magathi kwa Karo wa Home gĩa Kairũ Mukima building kwambĩrĩria 5 pm. Anĩrĩa macio mangĩ lunch our fellowships ni gathi na mbere kuma rũciũ thaa 7 kinya thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ. All men ni mararirikania atĩ no tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra pledges nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kana gũtwarithia na mbere Cabro project iria no tũratanya nĩ kwambĩrĩria ihinda rĩtarĩ kũraihu twahota gũcokanĩrĩria pledges njiganu nĩgetha wĩra wambĩrĩrie. Na details cia iria ũngĩbatara gwĩkĩra nĩcio icio irĩ screen-inĩ, no wĩkĩre direct account-inĩ ya Family Bank kana ũhũthĩre M-Pesa na details icio irĩ hau. Ena pay bill ya 22211, account number nĩ 311287. Na men ona arĩa matahotete gũ-pledge ona no tũramaria na gĩtĩo. Mũndũ ũngĩenda gũ-pledge no one PCMF official ini nĩgetha ahote kũheana pledge yake. Women's Guild members othe nĩ marorio macemanie gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ twarĩkia service ĩno. Now church school department makatũmenyithia aciari othe arĩa marĩ na ciana irathiĩ church school atĩ mũthenya wa Sunday no yũkĩte mweri 10 nĩ marenda gũgacemania na aciari acio othe kana guardians o gũkũ kanitha-inĩ twarĩkia second service, that is ya Gĩkũyũ, mũthenya wa Sunday, na makatwĩra atĩ they will provide lunch. Koguo mũcemanio ũcio nĩ wa bata harĩ mũciari wothe wĩna mwana thĩinĩ wa church school ũgetĩkĩra ku-attend nĩgetha maheane ndũmĩrĩri ĩrĩa marĩ nayo. Kuma Kirimara West Presbytery nĩ ngũthoma ũhoro wa kwanĩrĩra wa gũtonyio kwa mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ amenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Joseph Kirobi Gĩcerũ, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a PCA Nyangeni Nendeni area, nake agĩtĩkĩra ũguo, ona Presbytery ya Kirimara West ĩgĩtĩkĩra onayo. Kuona atĩ PCA Kirimara West Presbytery nĩ onire atĩ mũtungatĩri Reverend Joseph Kirobi Gĩcerũ ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 10 ũyũ wa gatano thaa 3 cia rũcinĩ. Akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria tonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCA Emmanuel Thumaita mũthĩ wa Kiumia mweri 10 ũyũ wa gatano 2026 thaa 3 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ kaumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kirimara West Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere na kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ya thĩinĩ wa Nendeni area ĩno. Ũyũ nĩ watho wa PCA Kirimara West Presbytery. Marũa maya maumĩte kũrĩ Reverend Henry Kithinji Mutua, Presbytery Clerk, na rĩrĩ nĩ rĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ mũthĩ mweri 3 wa gatano 2026. Thibitarĩ wa Blue Valley Springs Hospital nĩ maramũmenyithia atĩ kana magatwĩta nĩ magakorwo na free medical eye check-up camp mũthenya wa Saturday mweri 9 2026, that is Saturday no yũkĩte thaa 3 cia rũcinĩ o kinya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o kũu thibitarĩ-inĩ ũcio kũrĩa Blue Valley. Na makauga atĩ magakorwo makĩheana ithimi cia hali ya juu, na ũngĩkorwo nĩ ũkabatara free reading glasses nĩ makaheana hatarĩ marĩhi. Koguo ũngĩkorwo wĩna thĩna wa maitho no wĩkinyie kuo tondũ nĩ magakĩheana ũhoro ũcio. Nayo wabici ya NGCDF kũhĩtũkĩra mũmbunge wa Mathĩra Honorable Eric Mumbi nĩ aramenyithia aikari a Mathĩra constituency atĩ nĩ gũkũheanwo bursary ya NGCDF ya mwaka wa 2026. Bursary ĩno ĩkaheo arutwo a universities, TVETs na colleges arĩa makamũrwo nĩ mũingĩ kũringana na mabataro mao. Mheshimiwa akakĩmenyithia andũ othe magetĩkĩra kwĩyumĩria nĩgetha magateithĩrĩria gũthura na kwamũra arĩa magĩrĩirwo nĩ gũteithĩka na bursary ĩno. Bursary ĩno thĩinĩ wa Karatina Ward ĩkaheanwo Wednesday na nĩrĩo mweri 6 ũyũ wa gatano kũringana na mũtaratara ũyũ
Karatina Stadium nĩ mweri icio kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kinya thaa 5 na location ya Peter Shiera nĩyo ĩgakorwo kuo. Sub location ya Peter Shiera, Karidondo, Gaturĩrĩ, Jambo, Market, Kĩangararũ, Gĩa Kairũ, Gathũgũ, Mũthua, Commercial, Farisho na Gĩthima thaa 3 kinya thaa 5. Ũguo andũ mamenyithio ndeto icio na metĩkĩre kwĩyumĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ Christian Education marĩ na ndũmĩrĩri ya bata na ya goro mũno kũrĩ ithuĩ, na nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie. Ngwamba gwĩta chairperson wa Christian Education wa parish na akinyĩte wega aheo microphone nĩgetha ahote introduce acio angĩ. Mũrĩre ikarũhia gĩũka tafadhali. Mwathani arogocwo. Ngeithiai. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Jane wa Mwangi. Nyumĩte congregation area ya Ragati, so we are in the same parish. Na nĩtũkĩte gũkũ tũrĩ gĩkundi gĩa Christian Education. Tondũ kũrĩ mweri ĩmwe wa gatatũ nĩtwagĩire na full house meeting na tũkĩona arĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa twana twitũ tũnini tũranyarirwo ta Baby Chantel, and may she rest in peace, na ciana nyingĩ kũra igakorwo itemenyete na iteyũĩ. So nĩtwakarire thĩ na tũkĩona arĩ wega twĩkaga seminars cia youth most of the times, but this time we have a facilitators maumĩte children's office mohĩgĩrĩire na wĩra ũcio wa ciana, manyitanĩire na gĩkundi kĩa Christian Education. Nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ ciana icio tũcihe iheo mataro ũrĩa ibataire gũkorwo igĩikara, ũrĩa ibataire gũkorwo ikĩgita rights ciao, na nĩgetha ikorwo irĩ secure mĩtũrĩre-inĩ yao. Na njũĩ Ngai nĩ akwĩka ũndũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana citũ, tondũ nĩtũiguaga ruo mũno rĩrĩa twaigua ciana citũ ũrĩa iranyarirĩka. Na mahinda-inĩ maya nĩ tũrĩ na wabici ya parish ya Christian Education, ngoragwo ndĩshare in the parish, na nĩ ngũria wabici ĩyo yũke. Na twĩna elder, our patron is Elder Kigwa, na njũĩ nĩ atũmĩte representative. Twĩna vice chair, secretary and vices, na nĩ ngũmoria mageithanie ndagĩka ĩmwe. Mwathani witũ aheo ũgoci. Gĩkai ũguo tafadhali. Mũrĩega. Kwa marĩtwa njĩtagwo Salome wa Gaciri kuma Nazareth local church, the vice chair gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Christian Education, na ũtoguo mwerwo according to the motto of education atĩ yumĩte Hosea 4 kamũhari ga 6 atĩ andũ aitũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩkĩo tuonire ciana citũ itikũra rĩngĩ nĩgetha tũke tũmamenyithie ũrĩa mabatie gũikara na mĩtaratara kũringana na mogwati marĩa maramũkora. Ngai witũ na mũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Wambui wa Njogu gũkũ Karatina, ngoragwo ndĩ chairperson wa Christian Education na yo parish nĩ secretary. Karibuni sana tukigwa ciugo cia ciana citũ. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Keto teacher Lois nina nikoro de chair wa Siloam na treasurer wa parish na wega wa Ngai ni utuiganite. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Na ningetwa Ngai wa Rutere kuma mũciĩ wa Karura Ndĩcĩa na parish level ngakwo ndĩ vice secretary. Na Ngai wa mũrathime. Amen. Hello. Na mahinda-inĩ maya nĩ ngwĩta facilitators aitũ no makũmwarĩria na njĩra ya ũkuhĩ mũno nĩ ũndũ wa mathaa, na no magũgĩthiĩ gwĩ ciana na nĩ magũka mamwarĩrie. One of them ndaiguaga Gĩkũyũ no nĩ mũgũkĩigua Gĩthũngũ, no ahũthĩre Gĩthũngũ kana Gĩthweri. I'm going to call you Faith to come here and facilitate to the parents with the shortest time possible. Praise God, church. My name is Faith
Tures. I'm a children's officer with the State Department for Children's Services, and we are here today kuwaelimisha maondo ya siana, na tutaongea mambo ya child protection na zile the emergency concerns that is affecting our children kwa hii mtaa yetu ya Mathira East. So as per the Constitution of Kenya, a child is anyone who is below the age of 18, and tuko na sheria kadhaa yenye inalinda hawa watoto wenye wako hiyo chini ya miaka 18, na ile the major one is the Children Act of 2022. Pia tuko na Constitution of Kenya from section 27, then 48 up to section 53 on Bill of Rights. So leo nita concentrate tu na mambo machache juu ya time, so I'll be talking about the rights of children, responsibility of children, na zile concerns zenye tumeangalia kulingana na trends zenye ziko kwa ofisi. Kwa rights za watoto ziko mingi. Currently under the Children Act of 2022, we have around 16 rights, though we categorize them into 4. So number 1 right is survival rights. Yenye ina safeguard the life of children, and that includes the right to life, adequate nutrition, and health care. And then we have a right number 2, that is development rights. Na development iko na the various aspects, that is physical, mental, emotional, and cognitive development. And the rights that we have ensures that the children grow in a whole-round manner. And these development rights spans from mambo ya education, yenye inawasaidia to grow emotionally and cognitively. We have issues of even to do with religious education, yenye inawasaidia to grow socially and morally. So, and then we have under development also, we have physical development, which they can realize, or we can realize through, again, balanced diet na mambo ya recreation and play. Category number 3 of rights za watoto ni mambo za protection rights, na sana sana hiyo ndo serikali huwa ina provide ku protect watoto, and in a span from protection from various harm and risks. Na inaanza na mambo kama protection from abuse, and abuse can happen in many ways. It can either be sexual abuse, it can be emotional abuse, it can be physical abuse, and even neglect. And neglect is a big word, and actually pale kwa ofisi ile category kubwa yenye tuko nayo ya cases yenye ina take up around 40% of our caseload ni mambo ya neglect. Na neglect is failure by a person who holds that responsibility to oblige or to provide that which is required of them. Na sana sana, when it comes to neglect, responsibility ya watoto ina lie with the parents. Na wazazi najua mnajua responsibility zenu. Sana sana ile common ni parental care. Parental care basically is provision of education, food, shelter. Na hiyo huwa tunafanya. Lakini ile yenye kidogo tumeachilia ni mambo ya love and attention and being there for the children, and ensuring that we establish a good relationship with our children. I think ni mambo ya economy inafanya tunakuwa busy sana. We forget to provide guidance, to be there for our children and be close to them, so that when they are facing any issue, they are able to speak up and able to ask for help from us. So hiyo ni mambo ya protection from government. Sisi tuna provide mambo ya protection from harmful cultural practices, discrimination, drug and substance abuse, and many other upcoming concerns. And then the fourth category of rights is participation right. You realize that in the past we didn't have participation by children so much. So hii act mpya ya 2022 ilikuwa again, it was a new addition from the act that we had before was from 2001. So we have various gains, some progress, and participation is one of them. Under participation, zile yenye ni mbili, the main ones, is involving children.
in all the decisions that are being made. And you realize nowadays when even we are doing a public participation for the various bills and laws, we always ensure that children are involved. So huwa wakikuja public participation ya every other bill that is before parliament, huwa tunasanya watoto waende wapeane views zao. Another participation right for children is mambo za being allowed to demonstrate and even assemble. Hata pale mashuleni labda they are having issues which they are facing, they are allowed to assemble, come up with the issues and present. And even for the education people that we have here, watoto wakisema wako na jambo inawasumbua, give them that platform to air their issues. So hizo ndo the 4 main categories of rights of children. And we are Africans, and in Africa tunasema you cannot enjoy your rights without being responsible. So that is what takes me to my next topic on the responsibility of children. As much as they are enjoying their rights, we must teach them to be responsible. So number 1 point on being responsible for children first is being respectful. Watoto wanahitajika kuwa na heshima, waheshimu, be it their elders, their peers, and even their young ones. And hiyo ni kitu yenye tunapoteza kwa watoto sana, na through hiyo yenye nimesema forming healthy relationship with the children, we are able to guide them and discipline them. The second responsibility for children, of course, the government inasema it's providing a free and basic compulsory for children. So it's the right of children to attend school regularly and punctually, and utilizing the platform they have to ensure that they give it their best. Another responsibility for children is taking care of their property. However less they are, vitabu, nguo. So kama wazazi tuwafunze kuanzia wakiwa hiyo miaka ya chini. Wakuwe responsible, kama ni nguo zao, wajue how to keep them. And that is where we will be able to raise responsible citizens in the future. Another responsibility for the children is knowing their rights. Kila mtoto kuanzia miaka 12 kwenda juu anafaa kujua rights zake fully. Na wale wa miaka 8 to 12, at least they should have an idea of what their rights are. Another responsibility for children, wakishajua rights zao, they should be able to report any form of abuse that is done to them, to the trusted persons. And among the trusted person, number 1 person should be the parent. Kama mtoto akifanyikiwa na kitu haezi kuambia ujue kuna shida, and you should see to it that you are able to amend that and establish a good, healthy relationship with them. So that is the responsibilities for children. Then now we have the emerging concerns that we have in the child protection sector. Number 1, which we are really doing active campaigns on is things to do with online safety and exploitation of children online. We realize that technology currently is so widespread. Na hata si mambo ya internet pekee, ni mpaka kwa our local TV channels, and even the gambling and the video stations that we have in town. And children are getting so much exposure yenye tunafaa kuwa concerned as a community. Sana mambo ya social media, we encourage you as parents to be able to monitor the activity of our children online. Kama kuna hiyo simu jioni, chukua, ingia kwa history pale, kama ni kwa browser, ikwe ni Google Chrome or anything. Ukienda pale kwa history, the 3 dots, angalia mtoto amekuwa akiangalia nini online. Because we are having issues of betting, we are having very unhealthy games ama gaming programs zenye watoto wanakutana na mambo yenye si age appropriate ama imepita kiwango ya their thinking capacity. Again, we know watu wako biashara, tuko na video games zenye zinaendelea town na PlayStation. Tuhakikishe kuwa tuna monitor watoto, especially after school, ndo wasijipate na mambo ya gambling na nini.
And then finally, even the TV. Ikiwezekana, you realize after 10 p.m., the programs that are there see very appropriate kwa watoto, so we monitor and we control what they are able to access. Another second concern apart from mambo ya online safety ni mambo ya drug and substance abuse. And hiyo tumeongelelea sana, hiyo sitaguzia, mwenzangu ataongelea mambo ya drugs. And then a third concern is mambo ya missing children. To realize that we are having cases of children getting lost or even unaccompanied. Tuko na watoto wanapelekwanga pale police station, wamepatikana town, wanatembea peke yao, they are unaccompanied, ama wengine wanapotea without trace. So we really urge you parents and the community to be alert. Now we report immediately here. And again, we ensure that we leave our children under the care. Tusiwaache tu, at least kukwe na mtu anawaangalia wakati when we are away. And I know it's a security issue, but we try as parents tufanye upande wetu. Si hata tuliambiwa security starts with you. Yes. Lakini kuna zingine iko beyond our control, so hiyo ndo the security agencies will work on. Finally, under the emerging concerns, nitaongelelea an active program that we are currently working on, inaitwa care reform. This is a very big animal, yenye labda mumesikia kwa news here and there, mukisikia kuwa serikali inapanga kufunga children homes. Munaweza kuwa mumesikia hiyo kwa news, but that is a big word. Haipangi kufunga children homes, but it's trying to change the way we care for our children. There was a research that was done, not in Kenya alone, internationally. And the conclusion was the children who are cared for in residential institutions, that is the children homes, the orphanages, wanna grow in a way that they are socially unfunctional ama misfit. Wakitoka huko hawezi fit into the normal day to day, the reality of the world. Sababu unaona mtoto akiwa pale ndani ni kama shule, everything is structured. Kuna specific time ya kukula, wana run na timetable. So mtoto anakuwa in a way that they are so structured such that wakitoka huko nje, najua huko nje maisha ni kujipanga. So hawawezi jipanga, and again they do not have a sense of identity. Najua kuna ile mtoto amegrow, let's say Itora ya Karindundu. So anajua huku ni nyumbani, clan yangu ni hii, hao ni watu wetu. Ule mtoto mwenye amereisiwa labda atatoka after college. Akienda huko ataweza kuingiana na watu? Hapana. So we love people who are so bright, they've made it in life, but socially they are not able to fit into our communities. So currently, as Madira and Nyeri, we are in a process of doing a situational analysis. Tujue tuko na children home ngapi, watoto wenye wako huko walitoka wapi, kuna familia, is the community willing to take them back? So that is what we are doing. And we are trying to do what we call gatekeeping. Gatekeeping, wale wenye wako children's home wabaki huko, tuwashughulikie. Wenye wako kwa community, wasipelekwe huko. And that is why you realize even of late, tumekuwa na issue, watu wana complain, oh, cases zinaripotiwa children's office na watoto hawarescue wapelekwe children's home. It's because we have a government policy in place, and we are really discouraged from taking the children to children's home unless hakuna any other alternative. So it's a matter of last resort, and we are really encouraging people to take up alternative care forms, which tuko na adoption. Ila wakati ingine nitaongelea in depth. Adoption, how do you go about it? Because it's a very long process. We have guardianship, which is a temporary care. You know, adoption is permanent. So we have guardianship, which is like adoption, but is temporary. And then we have foster care,
which is short term, na hiyo haifanywi kotini, inafanywa children homes. Labda umetembea children's home, ukienda kupeleka chakula na nguo uko nayo, ukaona mtoto na ukaona ukiwa hapo mtoto anakuchezesha, umpende na ufeel like unaweza kana for a short period, you just come to the office, we do the paperwork, and you are given the child for a period of 1 year, renewable. Also, we have kinship care, which we really encourage as families. Mtoto wa ndugu yako ama mtoto wa your clan asiteseke ukiwa hapo. Tafadhali, let's extend our hand. Si inasemekana charity begins at home? Yes, saidia wale wako kwa boma. And then finally, we have what we call a child-aided household. Child-aided household, zile boma yenye labda mama alienda ama baba walienda wote wakaacha watoto, and there is one who is above 14 years. The law allows that our watoto wanaweza jikalisha through what we call child-headed household. So we will have people in the community wanaitwa child protection volunteers. In every village, watakuwa wana oversee. The government has established what we call a child welfare fund, yenye itakuwa inasupport hao watoto, wanapata chakula na mahitaji yao yote. So finally, I'll say that child protection is our responsibility, sisi wote, because it's so broad. Kama hapa Madhira East, I'm the only officer. Nitaweza na kweli na mambo ya watoto wote wa Madhira? Sitaweza. So I need help of everyone. Na kama hii kanisa ya Karatina PCA, mimi nitawapea tu responsibility 4. Ya kwanza, hii injili yenye nimekuja nikaihubiri, muiendeleze ifikie watu wengi. Watu waelewe child protection ni nini, rights za watoto ni nini, hiyo ni number 1. Number 2, mutusaidie ku-identify hao watoto vulnerable. Unaweza jua mtoto vulnerable, ile kijiji yenye uko kunaye. Na ukishajua ku-identify, kama unaweza support. But if you are not able to support, you report. That is all we require of you. So asanteni wote kwa muda wenu. Children are a gift from God, and it's our responsibility again to protect them. Asanteni, nitakaribisha mwenzangu. Before nimalize, pale kwa kijiji ukipatana na issue ya child protection, labda uko busy au huwezi fika kwa ofisi. Ofisi yetu iko hapa karibu na koti ya Karatina. Tumeshikana na koti. Kama uwezi, we have a toll free number, inaitwa 116. It's free, unaipiga tu without airtime and we'll be able to respond. Asanteni na karibu mwenzangu Masi. Tumpigie makofi tafadhali. Sasa na wewe usichukue dakika zaidi ya 5 tafadhali. Sawa, asante Mr. Macharia. Habari zenu? Tumsifu Yesu Kristo. Aya, mujohere ni undu wa kuongerera hau. Mathani agocwo njitagwo Masi, na ni ngwaria uhoro wa positive parenting. Uhoro wa kurora gutuika muciari mwega. Na nĩ nyenda ukorwo he mundu ingĩũria kĩũria mama. Nĩ tuthomithitie nake kundu kuingi ukaikare haha hakuhĩ nigetha ndakuria kĩũria unjokerie ihenya. Haya, positive parenting. Uhoro ũcio wa kurera ciana tũrĩ aciari ega rĩ, naguo nĩ ũrĩkũ? Yenda kwambĩrĩria na point ĩrĩa kawaida, education, encouraging education. Ĩyo ithe ti kawaida. Ĩyo no tũkĩarie. Gũkũ mwana ũtaragĩthoma wega rĩ, mũtikĩũra tũmatwaraga. Ĩtiguo? Ona njari ũhoro wa cukuru. Cukuru githĩ tũtiragĩthomithia biũ. Tũramatwara biũ nginya makanyita. Ĩtiguo? Hau tũtingĩaria. Kaikaro. Haya. Point number 2. Spending quality time with the children. Hau twĩrĩtwo biũ. Ĩtiguo? Hau no tũcokere? Aca hau ndingĩcokera. Rĩu ndenda kwaria harĩa ho. Harĩa njũĩ hau rĩ, hau nĩ hegũtũhutia. Aya. Correcting children without gũthomithia ciana tũtakũrũa. Tũtarĩ na haro. Hau ithe ndiahutia.
tondu there is a difference between disciplining and violence. Hari difference ya guthomithia mwana na haro ire itago haro iyo itago violence, na hari kindu gitagwo kumeka kindu gitagwo disciplining. Na mam to nioka haha ri he kindu kingi gitagwo listening to the children, na kindu kingi gitagwo guthomithia ciana good value. Ndenda twambiriria haha kumathomithia kindu gitagwo good value na kindu kiu gitagwo violence. Na ndenda kwaria horo cio wa violence tondu ithuĩ twarerirwo na haro, na nĩ mwĩ haro ya kĩrĩmwo. Whatever you breeded was bitterness, marakara. Na nĩkĩo tũrona rĩngĩ tũrĩ aciari kana ithuĩ tũrahika akahika no athiĩ mũciĩ ũcio athiĩ kũu ahika tondu ena marakara thĩinĩ wake, ahĩtĩrio hani akaripu ati nini mam nĩ ndaigua agĩcokia agacoka kwĩ mwana tagacoka mwana nĩ marakara tondu twĩna ironda thĩinĩ witũ cia kũrĩa twaumĩte. Tumĩte kũndũ kwarĩ haro, cũcũ akiuma kũndũ haro yarĩ nditũ, mami akĩingĩrĩra haro-inĩ na niĩ ngĩũka. Tondu ndĩna marakara thĩinĩ wakwa rĩ, ndahĩtĩrio hani ngatuĩka bomu, ndingĩhota kũũmĩrĩria. Na ngwendaga kũũria mam nĩkĩo ngũmwĩrĩte oke haha mbere atĩ twĩna kĩronda thĩinĩ gĩgacoka gĩgathecwo nĩ kamũigua. Kĩronda kĩu nĩ gĩkũhona? Gĩtingĩhona tondu kĩronda kĩu gĩ thĩinĩ wakwa kĩahutio hani, niĩ ngeka atĩa? Ngarũga. Ku set clear rules kana gukorwo ni turahota guteithia ciana kiria hindi ya turaciithomithia tukamahe mawatho marungiriru. Hindi ya twari anini ri maitu ri ungiendire kunjira ni hititie ri no aririkana haro yari wana ndakorota uguo wahuragirwo haro ndramenya kana nĩ irio tanaria kana nĩ nguo tanahura kana nĩ mwana nĩ imba wĩkire atĩa, haro ĩtarĩ na kĩ na njĩra. Ona ndĩrakĩona magĩcokia tondu mawatho maitũ matiarĩ clear. Mwana ndamenyaga nĩ ahĩtĩirie na nginya ũmũthĩ ũyũ it might be very possible, it might be still with us. Nĩguo rĩu mwana ũcio tondu arahũrwo ndaramenya nĩ hahĩtĩtie rĩ, nĩ rona agĩcenjia, ndaracenjia. Na nĩ nyendaga kũhe aciari for example ya ũrĩa rĩngĩ ona ithuĩ twathomithirio maũndũ tũgĩthomithio nĩ aciari aitũ matioĩ nĩ kũhĩtia marahĩtia. Na nyendaga kũheana for example mwana akaingatwo cukuru, tijerio aingatwo cukuru agĩũka harĩa baba ndagĩikarĩte haha na mami arĩ haha, mami akera baba atĩrĩrĩ no akĩona Njeri nĩ aingatwo cukuru, baba ndarona nĩ aingatwo cukuru tũgwĩka baba rĩ haha ndaingatwo cukuru ndoka na uniform, baba ikarĩte haha na mami arĩ haha gĩtiguo. Mami akera baba atĩrĩrĩ atĩ Njeri ndakĩingatwo cukuru, baba nĩ arona ye ndarona wa maitho nĩ wa rũthiomi kũu arakĩrwo nĩkĩ atĩ ekĩte arerwo nĩgetha ekĩte atĩ ndero arerwo nĩgetha arakare kana arũe. Na nĩ ndakũrũa hau gĩtiguo, hau nĩ twambĩrĩria nĩ muoĩ mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo ũndũ arona, nĩ tuoĩ tutioĩ. Ũmũthĩ nĩ ndamũririkania githĩ tiguo ĩni ko tondu wa maitho ti wa rũthio nĩ ũtĩ ũkĩoya atumia ũgagĩũkĩra harĩa thiri-inĩ kahinda ũgũthiaga ũkaririkania mũthe no ũrakĩririkana Njeri arĩ o gũkũ arĩ o
arĩo mũciĩ kĩroko gokĩra nĩ ũndũ wa gũkĩririkania baba rĩ, ũgetũmithia njeri anengererie ithe cai. No njĩra ya kũmũririka akũmũririkania na nĩ kĩroko. No mũriganĩre kweri? Kindly summarize please. Kindly. Time. Please. Nĩ mũriganĩre. Nĩ tuoĩ ti wega kwĩra mũndũ ũkĩmũcokagĩra. Did we know? Tũtioĩ. No ũguo nĩguo twakorire. Tũgakorwo nĩ tũreka maũndũ, tũkahĩtia, tũgathiĩ na mbere na gũthomithia ciana o maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Koguo nĩ njuge tũngĩgĩa ihinda rĩingĩ no tũikare thĩ tũgĩkaga atĩa? Tũkĩaranagĩria, tũgĩteithanagia, tondũ ti wega ngoro niĩ nĩ thomete kĩndũ no niĩ ndingĩgwĩka atĩa? Ndingĩgũteithia. Nĩkĩo tũkire ũmũthĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa wa ciana, tũcire ũhoro wa protection ya ciana, twarie ũhoro wa drugs na twarĩrie maũndũ maingĩ marĩa ma-affectaga ciana citũ. Asante. Thank you very much. Nĩ wega Christian education nĩ kuoya jukumu ĩyo, Ngai amũrathime athiĩ na mbere na kũmũhe ideas cia ũrĩa andũ magũthomithio. Ngĩrĩkĩrĩria biũ twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, na kĩeha tũkĩmenyithia gĩkuũ kana kũhurũka kwa Irene Mũmbi Werũ, nĩ nyina wa Alice Mwĩhaki kuma Tumaini District, na mũthenya wa mathiko, igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũrĩa Thaithi PCA Church, Tumutumu West Parish kwambĩrĩria thaa 5 nĩ mũthenya wa Wednesday mweri 6. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũu kwao mũciĩ Thaithi kwambĩrĩria thaa 10. Tukahoya Ngai ahe family ĩyo thayũ ona momĩrĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere na service. Rĩu nĩ ihinda rĩa mathomo maitũ merĩ marĩa tũgũtongorio nĩ rĩa mbere nĩ Mercy Njoki rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Filipi 2 mweri wa 3 nginya 8, na rĩa kerĩ nĩ Atũmwo 16:25 na tũgũtongorio nĩ Jane Njeri. Mwathani agocwo rĩngĩ. Arĩtwa makwa nĩ Mercy Njoki na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honokete. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Afilipi 2 kwanjia 3 nginya 8. Afilipi 2:3 nginya 8. Na nĩ tũkwanjia. Ningĩ mũtikaneke ũndũ o ũrĩkũ mwĩna mũku kana mwĩgatho. Nĩ kaba mũikarage mwĩnyihĩtie o mũndũ agĩtuaga ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene. Na mũtikamenyagĩrĩre o mũndũ maũndũ make moiki, no makĩria o mũndũ nĩamenyagĩrĩre maũndũ ma ũndũ ũrĩa ũngĩ onamo. Gĩagai na ngoro o ĩrĩa yarĩ na Kristo Jesũ, werĩ ona aikarĩte ũhanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. No gwĩcuma esumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩithĩka o nginya akĩũragwo, o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Hau nĩho tũgũkinyia ithoma rĩa ũmũthĩ. Ngai arathime ciugo ciake na rĩo rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo. Mwathani agocwo. Humbũragiai Atũmwo 16:16 mũhari wa 20 wa 25.
humbũragiai. Nĩnjũĩ nĩ tuonete atũmwo 16 mũhari wa 25. No rĩrĩ, to tukũ gatagatĩ Paulo na Saira nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. Amen. Mũtongoria tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Rĩu rwĩmbo rwa kũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai rũkuma namba 251 iria njerũ na 195 iria ngũrũ. Tũrũgamei. Gũkadige nduma na kĩeha, ũkare waku Jesũ, ũnjohore nyumia kobo-inĩ, ũka gwaku Jesũ. Nĩ mũrwaru ũka ũhonie, Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Serious. Rwĩmbo rũu nĩ rwa gĩcigo kĩmwe, nĩ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ kindly. Ngadigũthikĩrĩria instructions niĩ ngwetereire rwĩmbo rũthiĩ na mbere. Toine the second stanza kindly. Uremi wako nawe ndani, egotiga yoke kwaku, sokoragia ni modharapa, oka kwaku Yesu, otiga wega ohetayo, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Inyambe ndĩgwĩte njuge njĩtagwo Lois wa Martini, na mathaa mega ma mĩaraho nĩ honoketio nĩ Mwathani, akahe thayũ, akahe kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wake Kristo Jesũ, na makĩria kiugo gĩake gĩgaikara gĩgĩtũũro kĩhinya thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa. The Father, I have gone with this God, I can't complain, nĩ tondũ nĩ anyitĩte guoko, na ngamenya ti therũ nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme na njamba itarahotwo thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Niĩ ndĩ neighbor wa presbytery ĩno, ndĩ neighbor wa parish ĩno, and also this congregation, tondũ nyumĩte haha Tumutumu presbytery thĩinĩ wa Mathaithi parish, na gũikara tũikaraga gũkũ Karatina, tũikaraga haha gĩa Kairũ. Mawĩra megũkũ taũni tondũ twĩ neighbors cianyu haha twĩna wĩra wĩho ũriganĩtie na inyuĩ bucĩrĩ harĩa booster-inĩ. Ũguo niĩ ndĩ wa Karatina, no gũthoma ndithomaga gũkũ, thomaga kũrĩa Mathaithi parish. No nĩ tũrĩ mũmemba twamũheire, our son Caleb, he is a teenager, athomaga na inyuĩ gũkũ, na nĩ ngocagĩra Ngai ngatho nĩ tondũ kĩrĩa arutĩte gũkũ nĩ kĩa magegania, ona ndĩ nake nyũmba nĩ ndĩrona he handũ arathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Rũcinĩ ngiuma gwakwa nĩ heirwo ngeithi nĩ mũthuri wakwa ndangĩhotire gũthoma na ithuĩ. He is also a servant of God, he is an elder at our place, tondũ thaa ici atũmĩtwo kũrĩa Mathaithi congregation. Ndangĩhotire gũka, no ngĩũka rũcinĩ nĩ andũmire na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ mwaciamũkĩra?
Ngai aromurathima na mwike wega muthenya wa Sunday ndahunjagia kuria Joy Parish Nyeri Presbytery na toni ndoi ni guka thiini wa giikaro giki ngihoya ngeithi na ngiheo ni cianyu mwathani arogocwo na kwa ihinda riri ndi kuria Kiambu County at Kikuyu Thogoto ndi kuria Puea doing theology as a student there na ndiragoca Ngai ni tondu wa ihinda riri ahete nigetha ndirute uhoro wa gutungata as a servant of God. Bwana Yesu asifiwe. Nindirakena ni tondu wa mwariko uyu ndetirwo ni mutungatiri wanyu Reverend Wilson. I'm here through this courtesy na twanarariria thuko nyingi igitiraga ni tondu wa utungata haha na haria hangi no muthenya wa umuthi arahota ngoro yakwa athistumana licensing ya mutungatiri turathomaga nake kuria South Imenti in Meru ogo I made a sacrifice nigetha tuthome na inyu muthenya wa umuthi turathomaga na mutungatiri twirega gweka licensing Reverend Gitonga and I thank God ni tondu Jehova Ngai ena mubango mwega iguru ri miturire itu ni wega ni tondu wa mathoma maitu ma muthenya wa umuthi mere toria twathomerwo ngumanyitithania ihenya ni tondu thaa ni ithire ni thaa mugwanja na andu mokire kanitha tene uguo tuguthie ihenya na ni tukuigua ria Jehova Ngai arenda gutwira mwathani aroheo goci rekei tuhoe ni tondu wa kiugo kia Ngai muthamaki mwene hinya wothe mathaa mega mamiaraho ni twoka mbere-ini yaku Ngai gugutia gukwambararia ona kugatitherwo gutire Ngai ungi uhana tawe ni wega ni tondu wa ihinda riri warite metha mbere itu Ngai no twiraga ndwaraga metha hatari na ri mwathani na ni tondu tweho nigetha tugaire kirio tukuire muthamaki wa matu-ini hingura matu maitu Jehova Ngai makiroho na nigetha tutaukwo ni uria urenda tuigue muthenya wa umuthi tungika na tungiikara ta maandiko maku mwathani ithe witu wa thayo mundu wothe wikarite the nigetha athikiririe mugambo waku etekira kumuconnect na kigongona kia matu-ini na nigetha tutaukwo ni uria wendete na ni mwathani uthurete muthenya wa umuthi nigetha nogame thiini wa pulpit ino ya Karatina Ngai tikwagerera kumenya na gweka wega baba no ni tondu wa tha ciaku Ngai na kondu umwe wa utungata waku mwathani nikio heanete ihinda riri nigetha njuke ngwariririe ukirathima andu aku ona nie ndathima ukimeka wega Jehova Ngai ndukahitukirire huthira ta uri ukwenda baba na nigetha nduke kirathimo miturire-ini yao na ni thiini wa ritwa ria Kristo Jesu twahoya twetikia ona ninge twacokia ngatho ni wega ni tondu wa mathomo macio twathomerwo in the book of Philippians na thiini wa ibuku ria atumwo na ibuku riri ria Afilipi ndiraheirwo ni mutungatiri wanyu purpose nigetha tuke twaranirie na ranjira na rahe nginya thimu iria twinayo iri ratutwara ihinda-ini riri rauma thiini wa ibuku ria Akorintho wa keri na nirio tuthomeirwo riri maandiko ma gututongoria na riria ndireciiragia na ngecurania uhoro wa maandiko maya ni ndirageire na topic iria ngwenda twariririe muthenya wa umuthi kana ihinda-ini riri the heart of a true servant ngoro ya ndungata ya Ngai iria yama mwathani aroheo goci ngoro ya ndungata ya Ngai iria yama na ndiragia no horo wa gwiciria uhoro wa mundu wa natungata ahana ta ithwe na nyihetie ta ithwe ona ari muthamaki no ari munene ona ari no hoti muingi ari Jesu Kristo na no tugwiciria uhoro wake ihinda-ini riri na ria ndireciiragia uhoro wa maandiko maya na ngikarisa ciakwa ta mundu ni ndirakorire maandiko maya mandikirwo ni ndungata ya Ngai egwetwo Paulo na Paulo andikire maandiko maya ari njera ohetwo nyureciria mundu wi njera wohetwo akigia na ihinda ria kwandika uria Ngai witu ekaga akigia na ihinda ria kuga uria Ngai amuhete uhoro muingi atangikira naguo na akianerera na akiuga akiareria Afilipi akiandika marua na makimakinyira. As I was reading about this book mundu gwetwo Paulo kanitha uyu wa Afilipi niguo wari wa mbere kuhandwo thiini wa European ogwo message ino ndiri handu hangi yathiete ndiri handu hangi yaigwetwo thiini wa Afilipi kou itora-ini riu nikuo kwari kwa mbere na ithu muthenya wa umuthi Ngai ni arenda tuigue
uria tubatie guikara turi thiini wa tungata uria tubatie guikara riria tureheana kurutira Ngai witu wira na wira wa Ngai ni muingi na aruti wira ni anini wira wa Ngai ni mwarie na murutire wa Ngai ni otigai wa wira wa Ngai ni otigaine aige meciragia kurutira Ngai wira no gutwika mutongoria aige meciragia kurutira Ngai wira no kurugama pulpit ni haha no gamete age meciragia gutungatira Ngai no nginya minyite mic woinithie ogocithio thathaithio geciria hau utungata no hore no ni ngwenda kwareria ngoro yaku muthenya wa umuthi ni ngwenda onanie Ngai anjaririe ati utungata wa Ngai ni mwarie na we njira nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mundu gwetwo Paulo akiandika marũa maya nigetha akinyerie ndumiriri na murutwo wake wetagwo Timotheo akiandika marũa maya ndirenda gwiciria ti guthekathekaga ndirenda gwiciria ti kuiganirite ndirenda gwiciria mundu gwetwo Paulo akiandika marũa maya ari thiini wa ruo ari thiini wa wendo ari thiini wa kwenda Ngai kweheana mwere na ngoro na indo iria Ngai amurathimite nacio. Menyana na Jesu onyitane mokonake wona utheri mwega ma menya Jesu nawe wamumenya Jesu nawe mukwendana nake kona wamenyana Jesu ngoro ya gutungatira Ngai ngoro ya ndungata nere kwenyihia ngoro ya ndungata nere kuhoya ngoro ya ndungata nere gucaria uthio wa Ngai ngoro ya ndungata nere gwatheka ngoro ya ndungata nere wendo ngoro ya ndungata nere thayo. Those are some of the qualities of a servanthood. Uri ungehota gutungatira Ngai uri ungehota kwenda Ngai uri ungehota kwenyihia njaina cia Ngai nigetha ugie na ngoro ya kumutungatira na ngoro ya gutungatira andu a Ngai. Nĩ tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gũkaga andũ mĩthemba mĩingĩ. Nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ andũ mokaga mahinyĩrĩrĩkĩte makĩenda wendo o makĩenda kwendwo tu. Nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ andũ mokaga o makĩenda kũigua kiugo thayũ. Nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩ andũ mokaga marwarĩte marenda kũigua magĩtangathĩrwo kũhona. Nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩ andũ mokaga matarĩ na mwerekera marenda kũheo kiugo kĩa kũũmĩrĩrio. Mwathani witũ arogocwo. Oguo thiini wa horo wa gutungata thiini wa mekere ya utungata ni turabatara guikara ta Jesu Kristo ni turabatara kwegerekania na Kristo Jesu ni tondu onare muthamaki ni etekerire gukua gikuo kiari gia thoni nigetha tukona muoyo. Ni etekerire kwenyihia onare na hinya wa kuuga ndekwambwo onare na hinya wa kuuga ndekohorerwo mecumari akigia na ngoro ya utungata akigia na ngoro ya gukirĩrĩria. Itharaita rĩrĩ nĩ rĩagĩte mũno thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũratungatĩra Ngai. Arĩa aingĩ tũratungata tũrĩ elders tũrĩ deacons arĩa tũratungata tũrĩ atongoria ikundi harĩa itunda Ngai aracaria thĩinĩ witũ rĩa gũkirĩrĩria na nĩ rĩagĩte. Mwathani arotũiguĩra tha. Menyana na Jesu ona utheri mwega ma menya Jesu nawe wamumenya mukwendana nake kona
wamumenya Jesu nä kå rä handå waigua werwo menyane na må thuri waku nä kå rä handå waigua werwo må menyane na må timia waku nä kå rä handå waigua werwo må menyane na må tungatä ri waku nä kå rä handå waigua werwo ndaci magwetwo werwo tå menyane nao na Jesu må nyitane moko nake nä getha rä rä a warumwo nä getha rä rä a warererwo nä getha rä rä a wacambio nä getha rä rä a wathinä kanio å kagä na rä å rä ro thä inä wake Kristo Jesu nä tondå å ngä å rä ra kwä må tungatä ri nä wa gå thinä kania na wä ra må ingä må no wa kå ruta å ngä å rä ra kwä må thuri nä wariguo gä kä nä gä tango kä a må themba å rä kå å ngä å rä ra kwä må rata agågåcambia maita 10 må rä a å racambä tio hau mbere no å ngä å rä ra kwä Jesu å yå nä må rata tahana atarä angä na ndarä hingo agakumagaria ti therå twä må rata Utana tariage litwariage no motohari kayo haro nagwa magaganya tetoke hoya aigoro gerega koigwa uhoro wa gutungatira Ngai ukimenyaga kwi murata utahana arata aria angi ukimenyaga igai riaku ritire goko the igai riaku rina Jesu Kristo na agatuhe muoyo na atukerererie na ni agatwira ikarathi huroka na tondu wa minoga na menyamarore wanacemania na goko muhuro wa riua ugeciria utungata ni uri cama ugeciria utungata ni mwega na ti moru ni mwega no thiini wa utungata ni kuri ruo utare na Jesu ndungitoria utungata ni uri maithori utungata ni uri kweima utungata ni uri kweheana utungata ni uri kunyororio na we na Jesu no nginya ungitoria acoria imaitho man mwirorera werorio rutetwo bũrũri ũyũ nĩ hinya wa Ngai ũrutĩte wĩ enie nĩ wega haratakwa nĩ hinya wa mahinya nĩ ũgĩ wa maũgĩ moitereirio maguta ndungata ici nĩgetha moiguage thahawa mwĩkinaĩ mwawoigua mũkamenya njemo ciake nĩkĩo nĩ wega aratakwa nĩ hinya wa mahinya nĩ ũgĩ wa maũgĩ ndiũraga njũyarĩ imeho haingĩ maitĩrĩirio maguta makũmenyaga kũrĩa kũrairwo na kũrĩa gũtindĩtwo haingĩ maitĩrĩirio maguta gũcambagia ndungata cia Ngai aingĩ maitĩrĩirio maguta ndiũĩ no wamaitĩrĩirie gũthahagia kĩgongona kĩa Ngai Mwathani arotũiguĩra tha atĩ ndũkareka mware wa ithe witũ arĩa irio ikinye nda nĩ ũrĩa mwarereire ũtukũ na mũthenya ehumbaga kuo kega ndũngĩhurũka atumwo gacuĩre kega ndũngĩona toro angĩheo promotion-inĩ wĩra-inĩ ũraraga ũgĩthiĩ ũtukũ na mũthenya tũitĩrĩirio maguta nĩgetha tũiguage thaha wa mwĩkinaĩ na rĩrĩa twawoigua-rĩ tũgaturia maru tũgathaitha Ngai na tondũ twĩna ngoro ya gũtungata tũitĩrĩirio maguta nĩgetha tũkaiguaga thaha wa mwĩkinaĩ rĩrĩa aroka kũmwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo Mwathani arotũiguĩra tha tũitĩrĩirio maguta nĩ rĩrĩa tũrona wĩra wa Ngai ũkĩgũa tũkahota kũrũgama kanya-inĩ tũitĩrĩirio maguta nĩgetha tũkambararagia moko tũgĩthaitha Ngai harĩa mamoretwo kĩgongona-inĩ
mahote kunyitirira wira wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Omanagereria irugendo-ini endanagai muri werũ-inĩ ũkĩkagia mũndũ kamwe mũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo eni endanagai muri werũ-inĩ ũmanagereria irũgendo-inĩ ũkĩkagia mũndũ kamwe mũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Ngai arotũteithia tũgĩe na wendo rũgendo-inĩ, tũgĩe na kũmanagereria rũgendo-inĩ, na nĩgetha kũngĩkagĩa mũndũ kagiria tuone muoyo tũkamũmenya na tũmugererie arĩ we mũcukani no ti kũrũaga mbara na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakinya ũthamaki-inĩ wa ithe witũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũragaya ũthamaki wa Ngai, na arĩa mathiĩte matirĩ macoka magatwĩra ũrĩa kũhanaga. Ũndũ ũyũ twĩnaguo ithuĩ twĩ ihenya-inĩ tũkĩgiginyana na kũgĩa na ngoro ta ya Jesu, ngoro ya ũtungata narĩ nĩgetha tũgakinya ũthamaki-inĩ wa arĩa me muoyo. Mwathani witũ arogocwo. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Paulo ĩkĩandĩka marũa maya akĩandĩkĩra Afilipi, na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Karatina, Ngai nĩ ithuĩ araria na ithuĩ. Roho wa Ngai, he is ministering unto us, na nĩgetha tũngĩgĩa na turnaround ya kwenda Ngai na kũmũtungatĩra with a servanthood heart, nĩgetha tũgocithie Ngai o we wiki, nĩ tondũ tũtiratũra nĩ ũndũ wa ithuĩ enyewe, tũratũra nĩ tondũ wa Kristo Jesu. Bwana Yesu apewe sifa. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, mũndũ ũgwĩtwo Paulo, ũhoro wa Paulo mũthĩ nĩ ũnjihũrĩrĩire, na noguo ngwenda nawe ũinũke naguo mũthenya wa ũmũthĩ wiki ĩno ũthagumie. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Sila makĩnyitwo magĩikio korokoro-inĩ, na rĩrĩa maikirio korokoro-inĩ marĩ na Paulo na Sila, twathoma maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa maikirio korokoro-inĩ, handũ ha gũtetia Ngai, handũ ha kũrĩra, handũ ha kũnyũrũria Ngai wao, marĩ ruo-inĩ rwa kũnyitwo matarĩ na freedom, na kũinĩra mainagĩra Ngai, na arĩa mamathikagĩrĩria makamahoyagĩra makamanyitagĩrĩra, na tondũ nĩ moĩ gwĩ kũndũ marathiĩ, gwĩ kũndũ metanaga magetĩkwo, gwĩ kũndũ makayaga makamũkĩrio, na tondũ Ngai witũ ndahana ta mũndũ. Paulo na Sila maikio korokoro matietĩkĩrire gũkoma mainĩire Mwathani. Paulo na Sila maikio korokoro matietĩkĩrire gũkoma mainĩire Mwathani. Ndũgakome tondũ nawe akananwa wacoka nĩũgũkorererwo ũmũthĩ wa cira. Ndũgakome tondũ akananwa wacoka nĩũgũkorererwo ũmũthĩ wa cira. Qualities cia a servanthood heart nĩ harĩ na ũhoro wa kũhoya, nĩ harĩ na ũhoro wa gũcaria Ngai hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ta imagine andũ arĩa marĩ korokoro-inĩ, arĩa marĩ kĩng'ong'o, arĩa marĩ gathigiriri, arĩa marĩ kamĩtĩ, nĩ ũĩ maruo marĩa makoragwo makĩhetũkĩra, nĩ ũĩ challenges iria mafacagi, ũrĩ kũu thĩinĩ wakuo, ũkĩriganĩrwo we mwenyewe, ũkera Ngai niĩ ngwenda gũkũinĩra, ngwenda gũkũgoca, nĩ tondũ thĩinĩ wa ũgoci-rĩ, harĩa gatagatĩ-inĩ ga andũ aku-rĩ, kũu nĩkuo Ngai witũ aikaraga. Rĩrĩa mbara yaneneha, rĩrĩa mogwati maingĩha, rĩrĩa waigua tũtiganĩirio, ũngĩina igoco igĩrĩ ũkĩingĩragia gatatũ, ũraigua Ngai arahĩte ngoro-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Akristiano, ũhoro wa kũhoya, ũhoro wa gũteng'era kwĩ Ngai, ũhoro wa gũturia maru gwaku, ũhoro wa gũturia maru nyũmba-inĩ ya Ngai, ũhoro wa gũthathaiya Ngai,
nĩ ũtũmaga Jehova Ngai aikũrũke na irathimo ciake, agaikũrũka na kĩrĩa wĩrirĩirie, agokaga kũhatũra thĩinĩ wa maruo marĩa ũrĩ thĩinĩ wamo, kĩrĩa wĩrirĩirie agakũnengera. Nĩ tondũ Paulo na Sila rĩrĩa mainĩire Ngai, mĩrango ya njĩra nĩ yahingũkire, mũrangĩri akĩruta rũhiũ yũrage, no Paulo akĩmwĩra ndũkeke ũru, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩte. Akristiano rĩrĩa mbara ciaingĩha-rĩ, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kwĩrũĩrĩra, ona ndũgetĩkĩre kwĩyeheria, ĩtĩkĩra kũinĩra Ngai, ĩtĩkĩra kũmũcaria, ĩtĩkĩra kũmũinamĩrĩra, ĩtĩkĩra gũthoma kiugo gĩake. Nayo mĩrango ya njera yagũcambio, yagũthinĩkanio, yagũtiganĩrio, Jehova Ngai nĩ akũmĩhingũra. Ciana cia Zebedi me hamwe na arutwo mathiĩ na Jesũ mũgũnda-inĩ, merirwo mehũge. Ciana cia Zebedi haleluya, me hamwe na arutwo mathiĩ na Jesũ mũgũnda-inĩ, merirwo mehũge. Ndukanetĩkĩre gũkoma toro wa kĩroho, nĩ tondũ wakoma toro wa kĩroho no ũrĩthira. No rĩrĩa ũretĩkĩra kwĩhoka, kũinĩra Ngai, kũmũthathaiya, kwĩyũmĩrĩria, nĩ tondũ atua kũmanĩrĩria nĩ mathirire. Weterera ũrĩa ũrwo nĩ hinya ũke kũrĩ ni ngũmĩrĩrie, tamaka nĩ wagwa, no wahanyũka kwĩ Jesũ. Ũyũ nĩ mũrata ũtahana arata arĩa angĩ. Wahanyũka magũrũ-inĩ make Kristo Jesũ, agũgũkua kĩndayaya, agũkĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Mũragi ũyũ-rĩ nĩ wa mũtũ, arehotanire atĩa? No nĩ ũmenyete thiri ya gũtwarana na Jesũ, na agarũrũki na atithia matirĩ maga rũgendo-inĩ. Andũ arĩa manatũgucia na thutha matirĩ hingo marĩ maga. No ciana cia Zebedi makĩambata kĩrĩma-inĩ, merirwo nĩ Jesũ mehũge. Nĩ tondũ wa andũ arĩa tũthekaga nao, nĩ tondũ wa andũ arĩa tũceraga nao, nĩ tondũ wa andũ arĩa twananyitana moko nao tũkarĩrĩra Ngai. Acio nĩ ũru kũrĩ arogi. Ndũgetĩkĩre gũkoma toro wa kĩroho. Mahinda marĩa andũ matũnganaga erĩ atatũ ana atano 10 makaheana prayer issues nĩ mathirire. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtwara kwa Ngai, nĩ tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Na wenda gũtooria, twarana na Jesũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Twarana na mwathi Jesũ mogwati-inĩ maingĩ tũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na mwathi Jesũ, twarana na njĩra, twarana na mwathi Jesũ, akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na mwathi Jesũ. Ũkĩenda gũtooria thĩinĩ wa rũgendo rũrũ, ũkĩenda gũgakinyanĩra mũtĩ-inĩ wa muoyo, ũkĩenda gũikaraga wena thayũ, gũtarĩ kĩndũ ũrehoga, kĩarĩtio kana gĩtarĩtio, kĩrĩ kĩama kana gĩtarĩ kĩama, twaranaga na mwathi Jesũ kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya. Na no ũrĩtoria nĩ tondũ Kristo Jesũ nĩ atoririe. Mwathani witũ aroheo ũgooci. Ngoro ya gũtungatĩra Ngai, ngoro ĩtarĩ ya kwĩhithanĩra, tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai ũndũ ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ wa kwĩhithanĩra. Ũranyenda ũmũthĩ na rũciũ tũgĩcemania nawe, ũrehũgũra na kũu nginya tũtikarorane na maitho. Andũ gũkũ mahanĩte ekũĩrwo atĩ ndũĩ mũrigainie nao na nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai.
ukihoya riu andu marahoya na kiheho andu matiranirira ndoe murigaine na uciure estate ya giakairo yothe na muthua riu andu marahoya mundu ari like nenie na Ngai eni tondu mekorairia nyumba-ini ya Ngai goko nikuo mokire kwihitha na Ngai niakumaruturura no tanires magaruruke gukugutie na woikaro wao aria magiire na kabiro ga guthimaga uhonokio wa andu aria angi aria magiire na kabiro ga kumenyaga ria mwetanitio na Ngai no ria mutetanitio mayoira guku na rikorwo Ngai atwikira ngoro cia gutungata na rikorwo Ngai atuhe ngoro cia kumucaria we wika na nigetha tumenyane nake na tumenyana nake ni agatuma tukinye mucii wa matu-ini atimia atatu marendete Ngai makiuga atimia aya mahoyaga me hamwe atimia aya maracemanagia gatagata-ini ka wiki na after service makahoera mĩciĩ yao makahoera kanitha makahoera bũrũri no ũrĩa mathiaga na mbere na kũhoya noguo maũndũ mathiaga mathũkĩte makĩgĩa na ũhoro wa kũrĩkanĩra na kũiguithania nĩ magũthiĩ mission nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũthũkĩtie bũrũri mũndũ ũrĩa ũthũkĩtie mĩciĩ mũndũ ũrĩa ũthũkĩtie kanitha nĩ shaitani na nĩ magũthiĩ mission ya kũmũcaria na wona mamũnyita nĩ mekũmũraga nĩgetha mĩciĩ ĩgĩe thayũ nĩgetha kanitha ũgĩe ngwatanĩro nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ hamwe na magĩkĩgĩa na mũthenya wa gũcemania atimia ngũria nĩ aigana na mũno mũno marĩ a guild na demo guild ende guild na niĩ by the way ndehĩtire tene ndĩkairĩtu kanini mũno ũguo nĩ nyendete guild it is me it is guild chere ndĩ wanyu nĩ ũyũ ũguo ndĩratũire hanyũkaga gwakĩrĩa kwa na presbyterios cukuru gũthiĩ kũhoya mbathi ya cukuru tũgĩthiĩ Mombasa ũguo guild ndiramĩcambia nĩ ndĩmĩendete tũrekire kiumia kĩa guild atimia guild mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe rĩrĩa macemanirie atimia aya atatũ ngwenda gwĩtĩkia nĩ ciarende secretary na treasurer ndimũĩ ũguo ndirĩ na thĩna na inyuĩ niĩ mimi siwajui na even after this sitaki kuwajua tondũ inyuĩ mwĩ ndungata cia Ngai na rĩrĩa macemanirie mũthenya wa Wednesday rũcinĩ andũ mathiaga mission tũthiaga tene riũa rĩtanara na rĩrĩa macemanirie atimia matũire mahoyaga makiuga nĩ ahoi no mũthenya ũcio macemanirie matiahoire na mathiĩ kũnyita shaitani magĩkĩrana mwena ũrĩa magũthiĩ no korwo mathire mwena ũyũ wa Karĩndũndũ mecirie nĩkuo shaitani aikaraga makĩerekera mwena ũrĩkũ ũyũ na mathiĩte magĩthiĩ ũguo mathiĩte gũkĩara riũa noguo kwarĩte riũa marĩ barabara mathiĩte marĩ rũgendo-inĩ rwa gũcaria shaitani na matirĩ maracemania nake no mathiĩte rũgendo-inĩ rwa kũmũcaria na matinahoya na matinathoma kiugo kĩa Ngai ũguo andũ aya matirĩ ngwatanĩro nĩ harĩ andũ atatũ ũtangĩhenia ndũngĩhenia ngoma ndũngĩhenia Ngai na ndũngĩhenia ngoro yaku na rĩrĩa marĩ rũgendo-inĩ shaitani nĩ aiguire nĩ arathiĩ gwĩka atĩa gũcario ũguo nake shaitani akĩĩbanga kama yeye agĩetha briefcase na agĩkĩra kĩrĩa mũndũ erirĩirie mũno na agĩetha mũndũ wa boda nĩgetha athiĩ na ihenya ahĩtũke atimia aya nĩ tondũ me magũrũ na we boda nĩ kũmũguthũra na ihenya akĩmenya atimia marĩ rũgendo-inĩ na nĩ mathiĩte na mathiĩ gũcaria shaitani na shaitani nĩ niĩ ũyũ shaitani na briefcase yake agĩũka akĩhĩtũka atimia arĩa ahĩtũka akinyota haha akĩgũithia briefcase ĩyo thĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo boda gĩ speed off ĩkĩongerera speed ĩgĩthiĩ no ĩtanathiĩ mũno shaitani akĩhũgũra na rĩrĩa ehũgũrire agĩkora atimia arĩa atatũ nĩ mariganĩrwo nĩ mission ĩrĩa mauma nayo no nĩ marenda kũmenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa bagi ĩno thĩinĩ wa briefcase ĩno ũguo nĩguo andũ maiyagwo maiywo nĩ mũcukani makĩoya briefcase makĩhingũra magĩkora ena millions and millions of money na rĩrĩa monire ena mbeca icio ndagweta o rĩmwe o mũndũ ngoro-inĩ yake treasurer akiuga na ici mbeca nĩ ciakwa na ndekwĩra ũrĩa ũngĩ nake chairman akiuga mbeca nĩ ciakwa na ndakwĩra arĩa angĩ
secretary nake agethugunda akiuga mbeca ici nĩ ciakwa na ndikwĩra mũndũ. Ndamwĩra kwarĩ na riũa, makiona handũ harĩ na kamũtĩ karĩ na keruru, makiuga nĩ tũthiĩ tũikare thĩ harĩa tũcire cira wa mbeca ici. Na rĩrĩa maikarire thĩ gũgũtuĩka ũmwe wao na nĩwe treasurer tondũ nĩwe mũigi wa kĩgĩna nĩ mwĩhokeku, nĩwe ũgũtigwo na briefcase ĩno, na wa yerĩ nĩ tondũ nĩ mahoti na nĩ manogi na nĩ manyotire, mathiĩ handũ mbucĩri-inĩ na hau kioski-inĩ magũre soda, magũre ngima na magũre nyama nĩgetha moke ma celebrate nĩ tondũ nĩ mona ũtonga matarabangĩire. Ciarende na secretary magĩthiĩ makĩra na tondũ mbeca citũkĩgana tũrĩ atatũ nĩ tũkũnyihĩrwo, tũkũgũra ngima itũ ĩ sawa ona nyama itũ ĩ sawa, no ya treasurer nĩ tũgwĩkĩra poison. Ũtungata wohinga, nake treasurer ikarĩte thĩ harĩa rungu rwa mũtĩ akiuga na wari erĩ mathiĩ ici mbeca tũtingĩgayana na mũndũ, na nĩ mũigi wa kĩgĩna o mathiĩ na niĩ ndona kioski harĩa na nĩ ngũthiĩ ngũre soda na ngwĩkĩra ndawa ya mbĩa moka ndĩmanengere ndigwo na mbeca ndĩ wika. Agĩkĩhiũka akĩgũra soda na agĩkĩra ndawa ya mbĩa, na waya magĩthiĩ na makĩgũra nyama na magĩkĩra ndawa ya mbĩa. Indo ciĩna ndawa ya mbĩa cia kũrĩo nĩ cigana? Ithatũ. Aya magĩũka makiuga na tondũ nĩ tũĩ nĩ ũhotie mũno, nĩ tũĩ tũgũtigire haha we wiki, nĩ we ũkwamba kũrĩa nĩgetha o nawe woigua ũrĩa twaigua, nĩ tondũ nyama ĩno na ngima ĩno ĩngĩkahĩa tũtinaga kĩndũ tũngĩrũma. Nake mwarĩ wa ithe witũ ũyũ treasurer akiuga nĩ njũĩ nĩ mũnyotie, noguo mũnyotete na niĩ mwathiĩ nĩ ndĩciririe ngũre soda, na inyuĩ tondũ nĩ mũnyotie na mwarĩa mũtinanyua ambai mũnyue soda ĩno, ngiuga nine ngima na inyuĩ mũkorwo mwanyotoka nĩgetha maũndũ maikare wega. Atimia na mũhahe wa nda makiuga ciakorire wacũkĩ mũgũnda nĩcio ici nĩ nyoneku, we can't miss the opportunity. Aya makera oya akera ngima na nyama hua, aya nao na soda makemera hua, no agaire mbeca. None of the above, not even the below. All the magekuo nĩ tondũ wa element ĩtagwo wũiru na kwenda. Na Ngai aratũringĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, a servanthood heart. Ngoro ĩtarĩ na wũiru, ngoro ĩtarĩ na kwenda, ngoro ĩtarĩ na kũnyarara, ngoro ĩna kwĩnyihia na wendo mũingĩ. Ngai arotũteithia nĩgetha tũtũkie Kristo Jesu. Nĩ andũ aigana manacirĩra ndungata cia Ngai kũraga, ona kũndũ kũraga atwarwo kaburi-inĩ. Hingo ndĩreciragia ngirĩtie ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ ngerera na ngĩenda kũmenya ũhoro wa Ngai handũ tũrarĩira, niĩ ngererera Mwathani arandwara thĩinĩ wa mathabahu, thĩinĩ wa igongona cia kanitha witũ, thĩinĩ wa igongona iria tũratungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ithikĩtwo maroho ma andũ arĩa manoka gũcaria Ngai, no nĩ magire kũgwa moko-inĩ mega, makĩgĩa moko-inĩ moragania kĩoho kaburi-inĩ gwitũ. Thĩinĩ wa kanitha-inĩ gwitũ no tũburi twakĩhana ruo na kĩrĩro. Ngai arotũiguĩra tha, Mwathani arotũiguĩra tha, nĩgetha tũgĩe na ngoro ya wendo, tũgĩe na ngoro ya gũcokanĩrĩria ta mũndũ ũgwĩtwo Paulo, ta Jesu Kristo. Paulo arĩ thĩinĩ wa ruo marĩ na Silas, makĩaga kũririkana ruo rũrĩa maragerera, makĩaga kũririkana mathĩna mao, makĩona nĩ makũhunjia ngumo ya Jesu, na arĩkorwo Ngai atũiguĩra tha. Paulo na Sila maikio korokoro matiagĩkĩrire gũkoma mainĩire Mwathani. Ndũgakome toro ũrahoka narua, wacoka nĩũgũkorererwo ũmũthĩ wa cira. Agĩtĩ-inĩ gĩake
wacoka nĩ ũgũkorerwo nĩ ũmũthĩ waki tũgakome toro arauka narua wacoka nĩ ũgũkorerwo nĩ ũmũthĩ waki warigwo nĩ njĩra ĩta Jesu, warigwo nĩ kũhoya horia Jesu, warigwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai horia Jesu Kristo, warigwo nĩ ũrĩa ũngĩenda mũrata waku horia Kristo Jesu nĩwe kĩonereria kĩa wendo, warigwo nĩ gũkirĩrĩria horia Jesu. Tukiaria thĩinĩ wa kiumia gĩa gĩthũngũ rũcinĩ, Roho wa Ngai nĩatũririkanirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Daudi. Daudi nĩtũĩ maũndũ marĩa agereire, no hingo yothe angĩagereire ruo-inĩ, angĩagereire mbara-inĩ, acokaga kwĩ Jesu magũrũ-inĩ make akamwĩra nyonia njĩra nĩ tondũ ndimĩũĩ. Show me the way. Na wona wanyonia njĩra nĩ ngũmĩgera, na tondũ ndirĩ wiki tũgũthiĩ nawe nĩ njũĩ nĩ ngatũria. Njĩra-inĩ cia Ngai nĩ kũrĩ kwĩnyihia, njĩra-inĩ cia Ngai nĩ kũrĩ ngwatanĩro, njĩra-inĩ cia Ngai nĩ kũrĩ wendo, njĩra-inĩ cia Ngai arata akwa thĩinĩ wa Mwathani ngĩcokera rĩngĩ nĩ kũrĩ gũkirĩrĩria. Njĩra-inĩ cia Ngai gũtirĩ mwĩtĩo tũgĩtungatĩra Ngai. Tusimame kwa miguu yetu. Nĩ ihinda rĩa kũnengera Ngai ithenya rĩake mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ ihinda rĩa kũnengera Ngai ithenya rĩake ũtungata-inĩ ũrĩa atũhete. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai hoya ithenya rĩakwa rĩaku Ngai thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, hoya ithenya rĩaku Ngai thĩinĩ wa wĩra wakwa, hoya ithenya rĩaku nĩ tondũ itarĩ nawe ndingĩhota. Hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Thĩinĩ wa ũtungata Mwathani, ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Kũrĩ ciana citũ, hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Cia ithuĩ kanitha, hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Gatagatĩ-inĩ kwa moci, hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Hoya ithenya
ithenya ungienda tuhoe wena ibataro uraigua ungienda kunengera Ngai wena ithenya urera Ngai come and occupy in my salvation God come and occupy in my servanthood dear Lord come and occupy in my leadership in my service God come and occupy thĩinĩ wa family yakwa wĩra-inĩ wakwa Mwathani ũka na nĩgetha woe ithenya rĩaku ambararia guoko gwaku na igũrũ oya ithenya rĩaku Ngai oya ithenya rĩaku Ngai mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku oya ithenya rĩaku nĩ tondũ ũrĩ Ngai we Ngai wa ngai ciothe angĩkorwo nĩ tũrwarĩte na nĩ ũrenda Ngai akũhonie mwĩrĩ oya ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa Karatina taũni ciana citũ itige kũiywo ciana citũ itige kũnyarirwo kwahoteka nĩ mũrango twahingũrire na Ngai nĩarenda tũhinge mũthenya wa ũmũthĩ ambararia guoko gwaku ũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩ were Ngai oya ithenya rĩake kũrĩ ciana citũ mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda mena ũgwati nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega na tondũ wa kanitha tũrĩ o hakuhĩ kũingĩra thĩinĩ wa ithurano cia General Assembly rũgama kanya-inĩ rĩrĩ Ngai oya ithenya rĩake na nĩgetha maũndũ marĩa marĩ kuo matikanecokere ĩra Ngai oya ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ waku ĩra Ngai oya ithenya rĩake thĩinĩ wa ũtungata ĩra Ngai oya ithenya rĩake mũthenya wa ũmũthĩ ona matukũ marĩa tũgũtũra thengio nĩ tondũ wa moko macio mambararĩirio Ngai ithuĩ tũtingĩhota no Ngai witũ nĩ ahotaga ũkai haha tũhoe karibieni tuombe nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ na ndarĩ hingo angĩarithio ro ũguo tũhũ nĩ tondũ rĩrĩa twamwĩta nĩ okaga rĩrĩa twamũrerera twamũkaĩra tweneana njoine ciake Ngai ũyũ witũ nĩ aiguaga Ngai ũyũ witũ nĩ arĩ matũ nĩkĩ atũheire Ngai ũyũ witũ ndahana ta mũndũ Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku oya ithenya rĩaku Ngai oya ithenya rĩaku Baba oya ithenya rĩaku gatũrũme gũthingu ũtũnyitithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ oya ithenya rĩaku Ngai nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũrĩa wendaga oya ithenya rĩaku Ngai tũikare ta kiugo gĩaku oya ithenya rĩaku Ngai mĩciĩ itũ ĩrũgame we worship you our dear Lord none is like you this afternoon we are here to worship you twĩ haha gũgũteithia ũgĩtũheaga ngoro cia ũtungata nĩ wega Ngai nĩ wega Roho Mũtheru itanya ritũ nĩ gũkũgocithia itanya ritũ nĩ gũgũkenia aya andũ aku nĩ moka Mwathani aya andũ aku nĩ moka na wĩtĩkio nĩgetha ũmĩgarũrĩre mĩtũrĩre ũmekĩre hinya kũrĩa matarĩ na hinya ũmaheherere kiugo gĩaku nĩgetha mahote gũtoria nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ twagũtĩaga tũrũme gũthingu nĩwe mwĩhoko witũ nĩwe hinya witũ wa gũtũra nĩwe gĩtũmi gitũ gĩa kwenda kuona mũthenya wa rũciũ nĩwe gĩtũmi gitũ gĩa kwenda gũkinya mathaa macio mangĩ Baba thuthuria ngoro cia andũ ayaku thuthuria meciria mao thuthuria mawĩra-inĩ mao thuthuria mĩikarĩre yao na githĩ ndũrataũkwo nĩ kĩrĩro kĩao githĩ ndũrataũkwo nĩ maruo mao githĩ ndũrataũkwo nĩ gĩkeno kĩao mahingĩrie kũringana na ũtonga wa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twagũtĩa Ngai nĩ twakũgoca Mwathani ũrĩa merirĩirie nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kwao Mwathani ũromahingĩria nĩ tondũ wĩ Ngai ũteyugithagia wĩ Ngai ũtarĩ wa ngariũko ũngĩenda kũrathima nĩ ũrathimaga ũngĩenda kwambararia nĩ wambararagia maramũkĩra ihoya rĩao kĩrĩro kĩao kĩrokinya mũico arĩa mararĩrio nĩ mĩciĩ Ngai kĩambĩrĩria kĩa mĩciĩ heana thayũ arĩa mararĩrio nĩ mawĩra Ngai wakwa macerere irathimo ciaku Ngai itiumagwo thutha nĩ kĩeha Ngai wa kĩrĩgĩrĩro nĩwe
tũhĩtie ndũkareke tume gũkũ oro ũguo twĩkĩre hinya Mwathani tũmĩrĩrie Ngai witũ kĩrĩa gĩatũma tũgoka haha Baba ĩtĩkĩra tu gũtũgarũrĩra arĩa mararerio nĩ ũtungata nĩ tondũ nĩ maheirwo na nĩ wameteire guo na nĩ ũmaritũhĩire Ngai na githĩ tuwe watwarĩirie Mwathani na githĩ tuwe watwarĩria na kiugo gĩaku ngoro ya ũtungata ngoro ya wendo ngoro ya gũkiranĩrĩria ngoro ya kwĩnyihanĩria kũrĩa ũngĩkoya tũnyihanyiheirwo tũgĩgũtungata-rĩ nĩ twahera nĩgetha tũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungatĩra na gũtwarana nawe tũihũrĩrĩria na tha ciaku tũihũrĩrĩria na hinya waku ĩkĩra kĩrĩgĩrĩro kĩerũ mĩtũrĩre-inĩ itũ theria maũru na mawĩhia maitũ tũhe kĩambĩrĩria kĩega ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ torĩa Paulo na Sila makũinĩire marĩ korokoro-inĩ ona ithuĩ maũndũ mahiũ tũragerera gatagatĩ-inĩ kamo Ngai wakwa na Ngai wa arĩa me muoyo ĩtĩkĩra tũkũheage ũgooci gatagatĩ-inĩ wa maũndũ maya nĩ tondũ ũrĩ Ngai nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twarũgamia mbere-inĩ yaku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twĩtĩkia ona twagũcokeria ngatho ikarai thĩ na kĩrĩa mũkũgĩrĩte Ngai witũ ĩtĩkĩre kũmũhe tupigie Bwana Yesu makofi kwa maana ni mwaminifu na hakuna Mungu aliye kama yeye onise na guoko tikara nawe ciugo tũrĩahe na maandĩko matwĩraga ũrĩa wĩna gũtũ ũrĩa wĩna matũ nĩiguo ũrĩa Roho era kanitha. Thengiũ mũno Sister Lois nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra Ngai agũtũmĩre na njĩra ya magegania ũguo. Thengiũ Ngai arokũrathima na kuongerererie nyingĩ nĩgetha ũhotage kumagaria ciugo ciake na ũkaheana ndũmĩrĩri ya hinya ũguo. Rekei tũrathimithie sister witũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya magegania. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana, abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe kwa neno lake Bwana. Asanti. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta mũhothi ũrĩa tũkire naguo nyũmba ya Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Njaga. Wikaga maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania Jehova. Maũndũ manene, wikaga maũndũ matugi, wikaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Iria inene nĩkĩwonire, Jorodani ũcoke na thutha, irĩma irũgarũgage igũrũ, itũrũgage ta tũhothe. Iheni na ngwariki agaki, ithiki vyao na marurume, nĩ mũgambo wa nginyo ciaku, wĩkaga maũndũ Jehova, wĩkaga maũndũ manene manene, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ niwe ũkagegania ndoka Jehova. Maũndũ manene manene, wĩkaga maũndũ matugi
yothe andũ Jehova maũndũ manene maũndũ matugi matheru ũkagegania Jehova maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi na gĩcunjĩ gĩa 10% na mĩhothi ĩngĩ ĩrĩa matohotete umĩra ihaha rĩu nĩgetha tũhoe hamwe. Iria inene nĩkĩwonire Jorodani ũcokera thutha irĩma irũgarũgage igũrũ itũrũage ta tũothe Jehova wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru Rekei tũhoe. Nĩtwakũgatha Ngai witũ na nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Twagũcokeria ngatho tondũ wega waku na wĩhokeku waku nĩũtũkinyĩirie Ngai witũ. No tũkwenda kumbũra tũrĩ mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru atĩ indo ciothe iria twĩ nacio we nĩwe ũtũhete. Mĩtino tũtarĩ tuona na mĩrimũ tũtarĩ twarwara we nĩwe wanatũgitĩra. Nĩũtwĩkĩte maũndũ mega na nĩũtwĩkĩte maũndũ motugi Ngai. Nikio twambararia rĩtwa rĩaku twakũgatha na twagũcokeria ngatho. Nĩtũgũcokeria ngatho tondũ harĩ ũtonga ũrĩa ũtũhete Mwathani nĩtwamũra imwe ciacio Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ twacirehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru na nĩgetha ituĩke cia gũtungatĩra wĩra ũrĩa wĩtanĩtio nawe Mwathani. Arĩa Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ maruta mĩhothi ĩtĩkĩra kũigua mahoya marĩa marakũhoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tondũ wa mĩhothi ĩyo na warĩa mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai ona Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa marakwĩra nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ciĩranĩro ciothe iria waneranĩra wĩtĩkĩre gũcihingie mĩtũrĩre-inĩ yacio Ngai Ithe witũ mwega. Tũreneana moko-inĩ maku Ngai witũ tũgĩtheragia indo ici nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra ũrĩa Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ciamũrĩirwo. Nĩtwakũhoya ũguo Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na ũgwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikana ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Maũndũ manene wĩkaga maũndũ motugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania. Nĩtwakinya mũico wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ na niĩ ngũtongoragia rĩtwa nĩ Jennifer Muthoni na makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo arĩ Mwathani na mũtongoria wa ngoro yakwa. Nĩngũmwendithĩria wiki njega mũgĩthiĩ Ngai witũ arathime ona mawĩra manyu. Nĩtũgũcokia rwĩmbo vestry na iria njerũ 304 na iria ngũrũ 216. Tũrũgame. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ Warana na Mwathi Jesũ mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana na Mwathi
igũrũ twarana na mwathi Jesũ twakinya igũrũ nĩtũkona mwathani twarana na mwathi Jesũ twarana nake twarana nake twarana na mwathi Jesũ twakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesũ twatigia nini twambate igũrũ twarana na mwathi Jesũ twatũra tene ona tene twarana na mwathi Jesũ twarana nake twarana nake twarana na mwathi Jesũ twakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesũ twarana nake twarana nake twarana na mwathi Jesũ twakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana